Hey, ndio maana Bwana. Hey, ndio maana Yesu wamema na makulo tutenda Bwana. Hey, ndio maana Bwana. Na ndio maana Mwokozi Yesu wamema na rehema zako kwetu Bwana. Hey, ndio maana Yesu ndio maana Bwana. Thank you. Nataka tutaingia kiogosho, jitayarishe watu wa kiogosho mzuri because sitaki kuhubiri, kuna kitu nataka kurelease. Bwana Yesu asifiwe sana. There is something I want to release to you. Ani heke ndo ndenda kurekereria. Ngai aranegerire, aje thirekereria ciana ciakwa. But before that, my brother come. Kimengere? Nipatie mic hapo. Nipatie mic alafu aise. Msimulete. Thank you. May get it. Kimengere, I want you to say hi to people. Talk for about 3 minutes. Is it okay? Tell them how you've been going on, how life has been, how God has changed you, how the spirit of love is on you now. You can share the love to people. Okay? Yeah, speak in English. Yes. Good afternoon. For those who don't know me, my name is Eutychus Kamengere Harrison Nganga, and I live in America, and I'm a college student majoring in theology, and ever since I came to this church, the man of God, apostle, when you have a calling, you go through things that are unfair. People treat you the way that you think, why did they treat me like this? Why did they talk about me like that? And most of the time it's not fair. Like, think about Joseph in the Bible. He was really happy to go share with his brothers about what God showed him, but then what happened? Humans will always be humans, and one thing I'm learning right now is that putting your faith in God is something that is something supreme. Putting your faith in humans will only lead you to heartbreaks and heartbreaks and heartbreaks and disappointments and disappointments and disappointments. The only person that will never disappoint you is Jesus. The only person that will never leave you stranded is Jesus. And we were here early in the morning, he was talking about God creating a wellspring in the desert. When you're going through unfair circumstances and people are treating you in ways that they shouldn't, you have to remember that there's always a silver lining in the clouds. God will provide for you even when there's a drought, even when there's a desert, even when things are unfair. God will always make a way for you. So I don't have a lot to say today, but that's what I felt God put in my heart. No matter what you're going through, Jesus will never disappoint you. What did you just say? I said no matter what you're going through. No matter what you're going through, Jesus will be with you. This man has been going through very difficult situations where the people that he calls my family, they have completely decided to misunderstand this gentleman. All what they want is he to be taken to Madare to be injected. And I said, no, this is a man of God. So what I decided is that I took him to my place and to other places for a therapy, to be listened to by those people who, excuse me please, to be listened to, please, quickly. I took him to my place, to my facility,
and to some other facilities where he was listened to, he was prayed for, and we walked with him as a son, not as a sick man. I took that. I took him as my son, and I've walked with him as my son. And I wanted to prove to the people who think this man must be injected because he's a madman, that he must go through medication because he's a madman. For those who ambao ni wazazi wa huyu mtoto, I'm speaking to you now. Yes. This man is not madman. It is you who are mad people. This is a man of God. He will never be injected, nor he will never take a drug. Never. Na usiwahi kubali. Umesikia? But show them love. Don't hate them. Love them. They abuse you. Smile. What did I tell you? Just smile. They talk nonsense about you. Smile. They say you're a madman. Smile. Don't ever abuse any one of them. Just tell them, I am a man of God. I am a son of God. What I need to share from me to you is love. Okay? You're a man of God. You will never go through medication. You will never. Wewe si mwenda wazimu. Wao ndio wenda wazimu na wao ndio wenda wazimu. Umenielewa? You are a man of God, and one day God will use you mightily. I know you have seen good things. You've changed. You know, this guy hated the mother like something else. He used to call the mother idiot, stupid, bad names. Is that not true? It's true. Yes, but how are you calling your mom now? Speak to your mom. Speak to her. Mom, if you're watching this, I want to say that. Thank you, Jesus. This is the second time he's calling mom. Mom, if you're watching this. Wow. He's never called you. 1, 2. He used to say, Judy. Judy is the mother. Judy. That stupid woman. This idiot. But now he's going, Mom. Listen to that. Mom, if you are... Stop crying. Generals never cry. You're a general. You're a commander. Yeah, speak to your mother. Show her love. Mom, if you're watching this, I want you to know that from the bottom of my heart, I forgive you and I really love you. And I can't wait to see you, and I'm going to make you proud. Thank you. Thank you. Thank you, my brother. Do you wear suits? Have you ever worn a suit? I'm going to buy you a suit. And a nice shoe. You must look decent. You said this one cannot be cut. You can trim? Eh? With your permission. Not me forcing you. With your permission. Can we trim it? Just trim it. Thank you. Thank you. Go and sit down. You are my son. From today, I'm your father. Okay? Yeah. Tiko he mwana dawa. Todo. Atu mare kudokia mwana. Ditewe baba. Yeah? Todekera mwira todekia balance vizuri. Balance hii kitu vizuri. Hii yangu. Yes. We balance vizuri, bass na soprano na tena zote zigie vizuri. You see, metuwe mukoro nayo mwana todonia. No, at their age, I have sons also. At their age, they behave. There's a way they behave. You need to understand them. Don't condemn them. Even if he's taking drugs, a man of smoking or whatever he's doing, it is you. The Bible in the book of is it Deuteronomy 28 says, "I'll bless the fruit of your womb." If your son is smoking or is drinking or whatever he's doing, it is the womb that he came out. Weka base kidogo. It is the weka base kidogo. It is the womb. Neida yo eshialete. Deo niyo ina mahetia.
mwana waku agenywa faki nenda yaku ina mahitia ti mwana wena thina to Biblia yuga ne garathima ruciaro rwanda yaku uguo kindu kirathime nigekaga maundu moru afana kindu kirathime ni kirathime uguo kiuma gakina kirathi riu ungikora mwana waku taru kama mwana kakwa karia gaitagwo Njoroge ndakorire akigucia nyamu itagwo vape thigara ya electronic wanyita uguo niguthi gutwarira Harrison Ng'ang'a ati ahoere Njoroge. The problem is me. Yeah, directly nyina Selina where is the problem? Is it you or me? Na tura discuss na problem neni na nyina ugo tutike tora mwana ucio kwe Harrison akahoerwo ni ithuĩ tuhoerwo. Hello Bwana Yesu todo nero ciaro bego haria yaumire ina tuna problem ni mahitia makwa na mahitia ma nyina nimo matuma mwana uyu akorwo kihiana uguo arahiana anyita tondu wagikorwo ndaciarire kindu kirathimeri giathukira tondu kindu kirathime ni kirathi na mundu murathime ni arumikaga wagikorwo mundu murathime ndarumikaga ri mwana uyu waciara ri athukira ha awi tunaelewana. So it is you is the problem, not the kid. Go and assess yourself. Go to the roots. How did you bring this child? Ulimuzaa aje? Baba yake anaitwa nani? Munasikilizana na baba yake. Baba yake ni mchawi ama si mchawi? Ni mganga ama si mganga? Ni mwizi? Kama mtoto ni mwizi, kama sasa watoto wangu, do I expect watoto wangu wakuwe 100% makatekists? No. Mimi nimekuwa criminal all these years. Do I expect to have very straightforward children? I have to work hard to make my children to become straightforward. Because wako na element nike nawe. Sasa angalia mtoto kama huyu. Tafuta baba yake ujue ni nani. Mnanielewa lakini? Watoto wangu wote I can never be able to expect ati kuna mtoto ati wanaweza kuwa hata 30% ni Mungu. 30% wazuri ni Mungu, 20% maximum. Sasa hiyo ingine ni mimi I work nikate kitovu kwa sababu it is originating from me. Are you getting me? Hiyo shida wako nao, it is originating from me. So the first thing ni kufanya ni kukata kitovu, ni wakate tukatanishwe, ni waondoshe kwangu. So nikiwaondosha kwangu, I then raise a sacrifice for them, ni wainulie dhabihu na madhabahu when they are independent. But I cannot raise a sacrifice kama sijakata nini, because hata nikiinua hakuna kitu kitafanya. The source is still there. Bwana Yesu asifiwe sana. Source iko wapi? Source iko hapo. Akalia sisi wapi mlikuwa mko mazizi mliona? Nilisema mama yangu alifungwa Kamete, mimi nilifungwa Kamete. Halo? Mama yangu alifungwa kwa sababu ya bunduki, mimi nilifungwa kwa sababu ya bunduki. So unaona hiyo? Sasa mama yangu hata aniombea, alikuwa ananiombeanga, alikuwa anaenda mpaka Katoroni, anaenda kila alikuwa anafunga 21 days. Lakini venye anafunga ndivyo mimi naendelea kushikwa. Kwa nini? Aikarire mute ugorohoge niruaratema. She has not ginyaleria amenyire akakata kitovu, akanidisconnect kutoka kwake. So akanisaidia akiwa mbali when we are not one. To help your children, you have to disconnect yourself from them so that ukue inje na wao wakue inje uweze kuwasaidia. Lakini huwezi kuwasaidia kama kitovu chako bado kinashikana na wao. You are doing nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. And it's always good to tell the children how walikujaje. Ndio unaona nasemaga mimi niko na watoto wangapi? Hao wote. Sio nasemanga because of arrogance, because I want to tell you my children ile njia walikuja nayo hikuwa mzuri. Mnanielewa? Kwa sababu nilikuwa na hanya, wetaka kuhanya. Nilikuwa na hanya, niko kwa Josephine leo, kesho nitatorokea kwa huyu.
kesho kutwa niko kwa huyo, kesho hiyo kile. Hiyo ni spirit ya ujangili, spirit ya umaraya ndio ilikuwa ndani yangu. Kwa hivyo watoto hawa walipokuja, walikuja under that spirit. Nimelala na wanawake 20. Kwa hivyo in me niko na wanawake wangapi? 20. So kile kitoto tutazaa kiko na wanawake 20. So it is upon me now to tell my children, this is how you came. Ndio nikate hiyo kitovu cha wanawake 20. Ndio ni set watoto wangu free, wapate independence ya kutafuta nguvu zao. Mnanielewa? Hii maneno ya kukuja kubadikilia watoto kwa sababu umeshindwa. Unataka kuambia mtoto wako wewe ulikuwa maraya, wewe ulikuwa jagiri, wewe ulikuwa shaitani hapa duniani. Unataka kuelezea mtoto wako huyo mwanamume mlikuwa naye ni mchawi, wewe kule mmefanya hivi vituko mmefanya katika familia ni hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio usaidie mtoto. Maana wewe warumile mshiari wako mlifanyia vituko, mzazi wako mmemfanyia vituko, alafu sasa hizo vituko hiyo laana yote imebeba bado na watoto wako. Gakinyeria waganu wa mashi wa maithe kinyero shero rwa kana na rwake mitugwere wekete na shiari wekete na ndo wekete kuri wekete mitugwe yothe imebeba watoto wako. That is wanasema gakinyeria waganu wa maithe ginya ruciaro rwa kana na rwa gatano. Mawaganu ni mariko? Neti mashote kama kuhanya. Hiyo mihanyo tulikuwa tunafanya, hiyo mihanyo ndio nasema waganu wa maithe. Shiko waganu wake wa maithe ti maithe arume maithe ginya atumia tia kuate maithe marabwe ta maithe. Whatever you did, wewe ujagirire yote ulifanya, you are carrying it. When you give birth to a baby carries hiyo ujagiri yako yote. Sasa unataka ujagiri yako yote ndio unataka sasa mtoto akuje adugwe shindano. Na ni ujagiri yako. Yeah? People must use common sense. Imagine kama mimi mama yangu angenipeleka Mathare because I was a Mathare case. Kanadia ni Mathare case. Imagine giatha shiro mekuhaigana. Mothe igitu atakigege geria gaga. Yoko hashiriki. Demo hotu hashiriki. Todo wathe shoshida nani oguo. That's the end of you. You become where we have doctors here. Where mtu akidukwa hiyo shindano anarudi kinomo tena? Never. And you want us to suppress a problem that you created. Yeah? How? I have consulted doctors. And they have told me this must be dealt this way. Avoid this direction. Go this direction. I have spent money on doctors to make sure this thing does not go this way. Hello? So before you go running around here to condemn mtoto, jiulize wewe, tafuta ka historia kako. Nenda paka kwenu. Do you have respect for your father? Do you have respect for your mother? What did you do with your father, your grandmother, your great grandmother? Tafuta historia ya kwenu. Muone nyinyi kama ni watu wa kukaa na watu ama wenyi mtu majagiri. Ndio uweze kukondemu mtoto yako. Mimi siwezi kukondemu watoto wangu hata mmoja. Ikikora kimukiana kimwanage akwage kenywa bagi. My son John anavutaga bagi. I can't condemn him nilivuta. It is me now to work hard. Nimbadilishe nimtoe kwa bagi because the problem is not John, it's me. Sio kama mnanielewa? Kaneda athuka muno. Ti guthukagia ciana cianyu na atito ni akorema niki. We ni wathikiria ciari yaku. Tacoka historia yaku wewe wone kana muciari waku ni muiguanite nake. Kana he maundu wekeire muciari waku. Ucoke kwe muciari ucio wake nake umuthi hau mbere. Muciari waku nake ri na muciari wake ri. What was the behavior? Umeona? Kwa sababu anasema nitafikishia laana mpaka kizazi cha ngapi? Kwa hivyo kizazi cha kwanza hiki kimepelekea vizazi vingine vitano kupata shida. Mitugo yako ya umugeke can cause my children to suffer forever. And that's why I work so hard by they disconnect them from myself. Blood yangu nikaita mama yao. Wakakuja nikakesha kila mama niliita. Wamama wote tiko dola huru. Wamama wote niliwaita.
kila mama na mtoto, kila mama na mtoto. Wewe simama hapa na mtoto yako, wewe simama hapa na mtoto yako, wewe simama hapa. Sasa tukaanza kufuatilisha. Mimi nikawaambia mimi nimekata yangu na nikatoa sacrifice, na wewe kata yako. Wachana na stories zetu, wachana na umaraya yetu, tulifanya umaraya, hiyo ni sawa. Lakini sasa sianane siko kuwa maroho maitu. No. Atataonetoa menanile nawe. No. Mimi maex wangu tunakuwa sawa hivi. Hivi. Maex wangu wote, because I know the consequences. Ile inaweza kufanyikia watoto hawa. So I have to bring them closer. Ndio kama kuna shida ni ya kwa kina mama yao, tutatue. Kama kuna shida ya kuna kutoka kwetu, tutatue. Ndio huyu mtoto asipitie mambo ambayo mimi nilipitia. Huyu mtoto ndiye asikifanyike kama mimi. Maana mimi najielewa, najijua. Mimi ni jagiridosi wakati huo. So nilikuwa na tabia baya, sikuwa na tabia mzuri. Nimevuta baki, nimeiba, nimefanya usharati, nimefanya hizo vitu zote. Nisipo work very hard, ni disconnect, nipate kate kitovu. Ezekiel 16, nikate kitovu. Nigetha ciana ciakwa hitweke free, cirekania mathahuma kwa matigathi kuri ciana. Tondu ngena mwana ni agana, ti mwana mwaganu, ni we. Yes, ni wewe. Ukipata mtoto wako amekuwa mang'aa, si mtoto mang'aa, ni wewe mang'aa. Wewe ndio jagiri. Sio kama mnanielewa? Yes. Trace kutoka nyuma ukikuja hivi. Ndio ujue how can you be able. Ndio hiyo tabia ulikuwa nayo uikate isiruke kwa watoto. Ndio mtoto ajue ile njia ilitumika kukuja haikuwa mzuri, lakini yeye si makosa. Are you getting me? My daughters, my sons are not a mistake. But the process I used to bring them was a mistake. So I have to, as a father, as a mother, I have to rectify. Lazima I have to rectify. So that waende na mama yangu alifanya hivyo. That is why I'm able to hold the microphone and preach to you. Mama yangu alinitolea sacrifices zote. The last sacrifice tulienda hapa kwa Harrison kwanza, alafu akakuja mpaka nyumbani. Wale tulikuwa na wao, simulikuja huko? Yes, all she was doing is to make sure nothing that was from her line inaweza kutupata sisi kama watoto. Mnaona kama tumebarikiwa? Mnaona kama nimebarikiwa? Yes. That is why unakaa hapa unafanya hivi. Tolde kidu kirathime. Negwa. Kukoge maminiana adeithirie aradinokeria all the processes. Ndio hau hage na nineginyere process hiyo yake. Sasa ni kwangu. Game mpira ilirushwa kwa ukikata kitovu. Sasa rusha mpira kwa nani? Kwa mtoto. Naye mtoto ajitetee, ajipeleke. Ndio nananga kila wakati I give a lot. Hello. Dunana ile hawa mama wakikuja, we support them a lot because I'm in the process of raising an altar that is bigger than the activities I did. Si ate nikukwenda nyete kuheana. Dile mutano gwore ciria. No ne njwe thina uria ndinaguo itangiko guo ndikauma thina ini uriku. Tondu kigongona kira ndabararirie ni kinene muno kia mugi kinene muno kira need sacrifice inene muno. Riu ne othiaga ngirutaga ngiambararia kigongona giakwa gikiambate ukajigwa ndi Paris, ukajigwa ndi kwa Paris, ngaijigwa kuria kungi kwothe thiete ku guothe ngiambararia kigongona giakwa kinene nigetha hote kuhota kigongona kira ndakite. Otherwise ingiaga gwika uguo ngutura ndio mungiki ngimuhunjagiria mugage hano muhunjiria na hotire ni morogi we haha mbere yanyu. Nego muhunjia maundu maria wekire tageria gufamba na pio na ndukanatige kuruta mukaruta pio mukasacrifice anything that you think is sacrifice. Unatoa, una sacrifice because kuna mavitu kubwa ulifanya na hujui. Sasa lazima na madhabahu ile inatawala ni ile kubwa. Ile madhabahu iko na nguvu ni ile, iwe ni ya shetani, ikiwa ni kubwa, hiyo ndio itafanya kazi. Ogeetaka mkeria duka tayagai.
Are you getting me? You must be able to understand. Vita za mtoto ukiona ameanza kukua na kauchizi, kaumang'aa, kanini kidogo kidogo, be very careful. Be very careful. Handle them with care. Kwanza kabisa muonyeshe love. Ukimwonyesha love utamvuruta karibu na wewe. Sasa ukimvuruta utaongea na yeye, atakufungulia mdomo yake, mtaongea na utaanza kulia rais. Okay, kanafanyaga hivi. Unajiuliza, ushaikuwa hivyo? Ushaikuwa hivyo? Unajikuta ulifanya hivyo. Unajikuta umefanya nini? Uko hapo. Ndio unaweza kutatua, unavuja hiyo. Mimi nikiwa wakati nilitairi, ile mwaka nilitairi, that month nilitoka, ndio nilianza kufanya masturbation. Bwana sifa sana. My son Samuel alipotairi, hiyo mwezi alitoka, alianza masturbation. Wakati niliangalia hivi imefanya hivi the same thing. Alafu the month alisakamusaiziwa. Coincidentally nilijikuta is the same month nilisakamusaiziwa, the same date, the same month. Na ile date ile siku alikaa, ndizo nilikaa. Nikajua this is me. Mimi sikumpeleka nini, sikumpeleka for guiding and counseling, no. Nilimpeleka, nilienda nikamchukua school, alikuwa school pale Pioneer, nikamchukua from school. Nikamulete hapa kwa sababu niliitiwa in school. Ametoboa nini mkodoro. Mimi nikaenda nikamchukua, hata siku argue na headmaster, hata kwa sababu that is exact. Nilienda tu nikaangalia nikajiona. I never siku argue na mwalimu. Damulie, can you not to the nake tunaweza kwenda naye. Akaniambia it's okay, but I wanted you to speak to him. Mimi nikaambia headmaster, let me not speak to him, because inside me nilijua this is a spirit and it requires a spiritual attention, because exactly what I was doing, that is exactly what he did. So nikakuta Harrison pale, nikamuelezea, akaombea, akaniombea. Hakuombea kijana yangu, aje ile metugono niwe huyu niwe. Yes, aliniombea mimi, nikaanguka tongolio. Na from that day Samia kawacha hizo maneno. So imagine nikipeleka Samia physiotherapy ama nini, itakwate counseling na hiyo vitu. Ningempeleka huko, akianza kwenda aanze kupatiwa ati we need this, you need to take this drug to suppress this, ni immunity ama ni what is this. Sasa si hiyo ya kusuppress ati kuzuia hii maneno, alafu unawekwa dawa ati ndio isuppress hiyo, ndio aache kukua na haja. Una suppress kitu nomo, unaifuga. Sasa utarudi tena ku unsuppress when it is you the problem. You are the problem, then you are trying to unsuppress what you did, and that was wrong. So tumetoka tukiona na mwili tu waku, tumetoka tukiona na mwanake waku, kwanza weba wetu elie tia kwa jamaa hoya, hoyera mwana wako apostle, nye mwana wako daraje wewe, hoyera mwana wako de ko hoyera mwana wako ndwambie mure henya bede murie ciuri igire ndimuigate joke gurie mami we muire turi we kagate riu akindariria ngamenya uthina nduri na ha we ni thina, we ni urabatara mahoya ti mwana urabatara ki. Na dare karurira ru to no kurenga rurira ru ri ukona mwana ni atuka ni rurira rwa kwa seminari wale kore mtoto wako akakuwa sawa, hawa wengine wote wamekuwa sawa. Jeroge hakupitia hiyo, Dani hakupitia hiyo. Umeona kuna njia ya kutatua tatizo fulani, si kukibilia kwa waganga, kwa wachawi ama kwa huyo mnabii. Hapana, angalia kwanza, trace yourself, see inside you what could it be. Could it be wewe ndio mwenye shida? Hello, could it be wewe ndio mwenye shida? Because kuna shida, na hiyo ndio ile kitu unafaa kutatua, na ukiweza kutatua hiyo maisha yako itakuwa mzuri.
Hiyo ndivyo nilifanya. Mama yangu alifanya yake na mimi nikafanya, kutoka mahali aliniachia na mimi nikafanya yangu. Nikampeleka back at the last minute. Tulikuwa naye hapa kwa hapa nikimuuliza tu maswali. Hakuna kitu hata dakika mwisho maana tulikuwa naye akaniambia niye dire na dire. Na inyomo tire na dire. Gutire mwana wako awethire na nidire na dire. Riu jetekeria ithi. That is my last words with my mom. Yeye hana deni na nyinyi hakuna deni muko nayo. Kwa hivyo nikubalisha nifanya nini? And that's what we did. Mimi nilimshika tu mkono nikamwambia, nikamwombea. Nikajua kuzuia huyu nikasibuli, nitadanganywa nitoroke kidogo hiyo kazi, nikirudi hapo niambie maneno imeenda. Si afadhali asiende kama yeye mwenyewe ameniambia hana deni na nyinyi hamuna deni. Mbona niweke deni? Becoming spiritual is very important in kutatua matatizo hapa na pale. Enda utafute, jitafute kwanza. Go backwards, retrace yourself and see what could be the challenges that you are facing today. What is the source of the challenges? Because there must be a source of the challenge. And this source of the challenge could be, si hata mama yako ni shosho. Shosho yako alikuwaga na gethito, na hiyo gethito haikumalizwa, iko bado kwa compound imedhinekelelio mahali. Uwe na wewe pepo na kemea katika jina la Yesu. Na gethito kiu kirutirwo magoko na miaka 300. Shosho yako alipokezewa kijiti. Na mwingine mwenye alikuwa mugaga. Na huyo mwingine alipokezana, maana ugaga ni kupokezeano, inapokezeanagwa. Sasa imeenda generation ngapi? 5. Wewe ni wa generation ya 6. Alafu nakuja katika jina la Yesu ninabomoa, ninakoreboka kale, na huko mdomo kavu na hata hauna kitu unatoa. Unamaliza inakuapia pale twende. Inakugojea pale kwa mlango. Twende. Tukienda ukigia kwa gari unasikia wameanza kufanya ile kitu. Kwa gari kuna mama mmoja alikuwa hapa. Alikuwa anakuja hapa tumfanye delivery. Nikamuuliza maswali akanidanganya. Tulipotoka kumbe akiingia zilikuwa zinawachwa pale nje. Akitoka nilimkuta kwa hiyo stairs amejishikilia hivi. Kwa nini? Nikamuuliza niki kiuru. Mokire. Gimona niki malaika. Ule agweraga niguo malaika leo. Hapa kwa stairs. Sasa nikamuleta tena hapa. Nikimuleta wanamuacha. Ananiambia ni maadakia. Akitoka nje ndio hao hapo. Sasa nikamwambia kuja tukae chini. Nikamwambia unaweza kunitia mama yako? Yeye akaniambia ndio. Nikaita mama. Mama ndiye alinipatia historia ya kwao. Buka yao, shosho yao ndio alikuwa anaruidia wasichana. Ndio alikuwa anafanya nini? Sasa ile maroho ya kuruidia, ile damu imemwagika kwao kwa iteri. Iteri ni kule weka kwate. Kwa ruagirwo. Nwanyita kwao kwa leke iteri. Todo kwao kwa na roero na jaga igere. Nimanyita ugo. Kwa na roero na ke jaga igere. Yani kwao kwa shamba yao mto ilikuwa inakuja inapasuka mara 2. Hii inaenda hivi na inaenda hivi. Hapo ndio walikuwa wanafanyiaka nini? Tohara. Kwa hivyo that is an altar. Na hiyo imefanywa nini? Ati ilifanywa generation kama 3. Guka huyo na guka huyo. Sasa unataka kuniambia ni damu gapi iko hapo? Na wakifanya hiyo zote walikuwa bado wanachija. Ni damu gapi za makodoo na ni damu gapi zilimwagika hapo za watu? Sasa unakuja katika jina ninabomoa, ninaharibu katika bara ria baba borokokoko itekeke. Isai mako weta kido kiuno. Hiyo ni ujinga. Address, jua how many grandmothers have performed there. Ni magrandmother wakapi na ni wanawake wakapi wamesakamusaisiwa hapo. Ndio ujue ni lita gapi ya damu ya watu. Na alafu ujue ni kodoo gapi zimechijwa hapo. Ndio uelewe ni lita gapi ya damu ya kodoo iko hapo. Hapo ni kodoo na binadamu. Madhabahu gapi? 2. Na unakuja hapa na kulinae na kulikiki.
Sasa unalilalia nani na kulikikia nani? Hii ni damu imetolewa, inasimama inakuuliza swali. Paulo tunajua na Yesu tunajua, wewe ni nani? Alafu nakuja hapa kulinaye hapa. Ndio unaonanga nafukusaka watu wengine wakilinaye. Kama sikujui sikuelewi vizuri, na unaona hiyo wakati nilikemea, siona liisha. Maana ni hiyo ya wagaga. Akikuja hapa kanaza sasa unaona ule ya wagaga wamekaga. Madhani ya gosho. Utakuta pasta mzima kama mimi na hubiri hapa baina na waita na mashaka ya baba, lakini ukinichugusa ndani yangu ni ugaga peke yake. Mimi ni mgaga. Nikifika hapa sasa ugaga inakuja kama imevaa nguo ya Yesu Kristo, lakini inside me ni mgaga. Tafuta, angalia, fuatiliza na usichoke. Mambo ya madhabahu haishangi. Halo? Mambo ya madhabahu haishangi. Uende process by process mpaka wakati utakufa. Mpaka mahali utaona sasa kuna breakthrough ya maneno inafanyika according to what you are looking for. Kama ni maisha yako mazuri, unaona yamekuwa mzuri. Kama ni kehiko, unasikia unaona imekuwa kehiko mzuri. Unaendelea ukibadilika step by step as you continue. Hautachoka. Si one off. This is not a miracle. Si miracle. Hii si kutoa mapepo. Mambo ya madhabahu si mapepo. Wewe mliweka ile base? Mliconnect base? Iko. Sisikii hapa. Ama ni mimi nasikia vitu za kwetu? Najua naweza kuwa nasikia waganga wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kutafuta, kwejera, kumadha, kutafuta rodera yako. Ndio ujue what happens. Mimi wakati nilitafuta pesa, nikapata karoni ka shilingi 1800. Nilipopata tu karoni ka shilingi 1800, ndio kulitokea ugonjwa. Wewe nyamaza na wewe. Ndio kulitokea nini? Ugonjwa kwa familia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifumbilie tu kidogo. Hii ni tabia za watu wa Moro. Unakuaga hivyo. Umeona? Unafika wakati umetafuta, umefanya kazi, umeajiriwa kwa kampuni, baka wamekugarantii unaweza kuchukua 800,000 baka 1.5. The day ulichukua hiyo ndio kulitokea ugonjwa kwenu. Sasa wewe utaishi kukatwa loan, na hiyo pesa haikukusaidia. Hapo wacha na maswali mingi. Sasa kutafuta ni kwa nini? What could be? Alafu unakuta your brother kuna siku aliuza kashamba akauza 2 million. Kutoka siku hiyo mtoto wake alianguka akavunjika mkono na akasemekana kuna kansa. Ama your brother akachomoka kutoka kwa bibi yake akaenda ujagiri, alirudi bila pesa. Because there is a spirit of limitation that does not allow you to move forward, does not allow you to have anything in your family. So those are the limitations that you address. Sasa ukiona tunaitana ama tunaita Bishop Harrison Nganga anakuja paka kwetu, ni kujaribu kuaddress an issue in the family. Na hiyo haikuagi kulinae, ni kutafuta na kuelewa na kujua inavujwa namna gani na unaivuja. Are we together here? And this is what I want us to have, like a church like this one, because we need lazima. Mimi ile ukorofi yote naonaka mko nayo hapa, naonaka hiyo ukorofi. How do we handle the ukorofi? Maana nyinyi wote ni wakorofi tupu hapa. Nene mikohia tondu giki kiumire kwao kwa kanitha kile kiumire atikike haragania, uyo umire kuri atigia haragania, uyo umire kuri atigia haragania. No combination ya gurukia yothe moka guku ri niki gikuhia nika Joseph. Niko nikosho ni ngejuraga. That is why nikikuja hapa nilikuja nikiwa kijana. Sasa hizi nimezeeka. Siku hata na devu. Ujiamelile ginya ige na nikumunyoka cia munyokira huko sigioka na guko iki ni kihara. Ndiye ale kihara tukiona nana inyu.
na ndigago tondu kaya komete rucini ndikiragia korora mukondora ine kana he njwire gwite atire njwire ngorage gwite kegithiaga ku mathina macio moka niki ugakora ministry handu hethie na mbere ministry ni arugamire handu ni akinyire handu ikirugama nanyita tieno ndirauga ona rokoro neno ri nwaki he biashara urutaga biashara ni akinyire handu ikirugama wendagia shuma ndukiragia shuma twendi customers ya shuma twendi cieho ona maita 10 ni ukwendia no ciakira shuma cia 21 wakora ndukeo nginya ni kuhingwo ayu ni mwananyita hii kuna mtu asikiki Kikuyu inua mkono kama usikiki Kikuyu kwani ni wa Kikuyu tupu hapa ukimagine mathina mothe magiko ni moguite guku mwene da Murang'a wa Kiambu wa Nyeri wa Nyandarua wa Kinangobu wa kuria kungi mathina macio mothe maumaucia thĩnjiri andũ maumaucia thĩnjiri andũ nĩ kũraihu Ngai nginya mũrarigo ũyũ nake rĩ okĩte atĩa gũkũ nginya mũramaka bũrũri ũcio nĩ mũthaka ũngĩtwara mũndũ wa Murang'a kũu no aume kũu kweli aririkana ile maili apataga ũguo gũtirĩ mũndũ ingĩaririe nake yes nĩ mwaigua tarũgama na igũrũ mere ũguo aria Gĩkũyũ marage kũigua Atũthondeke kanitha nĩgetha kagĩre na ngumo yake thiĩ tondũ taniĩ njugaga atĩrĩrĩ taniĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ndirarĩ kanitha kuma tene nginya hĩndĩ ndarwarire gũkũ magũrũ ngĩremwo nĩ kanitha ya Gathoreki ngĩremwo nĩ kũrĩa kũngĩ no Ngai nĩ aranjĩirie haha nĩ maica makwa me haha na ndikũgarũrĩra ndarĩ wa Gathoreki ndiũkũitha no ndingĩcoka kũu tondũ ndatuire haha nĩho na Ngai aranyonire tũkĩoha ũguo niĩ ndarĩ kanitha ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno ndarwarĩte mũno nginya ngatwaragwo nyitĩrĩirwo ũguo thibitarĩ na kanitha ĩkĩnĩmĩra hau na ĩkĩnĩmĩra hau no rĩu Ngai nĩ aranjĩrire njoke ha na ti harĩa mbere ũguo ũrahoneire ha gũkũ rĩngĩ ũguo ũrahoneire gũkũ gũkũ nĩ kwega no eni ona nĩ twambĩtie kuma gũkũ ngoma iganyita mũndũ wende kuma tũtiũĩ ndũngĩmenya ũngiuma tũracoka rĩngĩ haha ona magũrũ maya ndauga maya gũkũ nĩkuo ngũhonera na wĩ mũhonu Noiva. Eu não digo agora tomar. Kwa Jesu. Na sawa. Thank you Maito. Muhorere Maito makofi. Muhorere makofi. Do not judge. Don't judge. Na igwa mutumia toyo. Ahonera kundu kuriku. Na natura gwa Catholic. Ona nikiro na agigucia mami aume gwa PCA. Todo PCA ti kanitha. Tikike wagona kia ngoma.
na ni marageragia muno ndikarie no ndiramekire sure maria mothe mararĩtie ni ndiramakajire to ni nikio maragirite munene wa kuma na ikuru mundu ina kigongona kiguru ati nigetha ni na akani address kuga ati we ndura ni we ndura no ikoro ni ndiramesha kithirie thigari hanini maregire makiuga matikwenda no ni tondu wa gitio kia mutumia ucio karoho kare ni karendete guka no gitio kia mutumia uriku no na ni ndiramenya tondu ni nie ndirigia guku ni nie ndirigia no ndikanja maundu mao mo othe no uguo niguo mundu atumagira spiritual wisdom nwanyita ndukana ng'ang'ane na kirimu urona kuu kuihurite arefi handu ohunjirie arefi roka kuruma hunjia arefi maihurite kuriku iyo ni chance mundu ucio ndariona andu tacio ndariona maisha-ini make iyo ni chance Ngai aramuhete ahariria andu akuru ahariria andu aku mahonoke agirathire na maxi nyingi muno uroka guthomera hunjete ni mathire ka kwao kuoya mbeca kwa ruto ciari cia nyina no wedari na kanua no mucenji ni wakurihwo mushara udari daramaka kana kwena ng'ondu kana gutina ng'ondu we ni aramenya gaceki gake ga ngirifote ri ni gakaikira mwisho wa mweri ni akarihwo ngirifote arithi a mishara ucoke waje kwira ati ani mathire kuoya ki we uheujegia tondu wa mushara coke wikire gikuo kinene gitakenene ndamathia anyway tukwaragia riri tutigana na gathi iyo acio ni PCA ndetagwo presbytery no ngithi handu hangi muiretu urarutaga wira hau ni agukwira magongona maria marutagwo haha thibitari haha to niho kihumo kia PCA nwanyita kimuri hau niho kihumo nwanyita tutigane na icio iyo tukoni ni turamahotire ni turamahotire sacrifice ile turaigereire ku baba tingihota ndimuge haha I'm clever here, I'm smart here. Yes, I know what I do, but that is what I want you to understand from today. Na nilikwenda tuajirie bareo tuanze hiyo vita kabisa. Nenda kila mtu ajifanye search. Masiku ya kukaa kwenye stagnation imeisha jeri. Nwashoka kwa mudhurika dole washoka. Jeri umuthi niwona iro fiu. Ni atabirie iro. Kimundu kirenda mundu take. Ugo tugatithio kiria manyeki ateregetha ucenjie. Ona we ni utabie iro. Nesiko. Oh my goodness. Yes, uria kiuria. Rugama na iguru. Uma na kiuria. Mutikimo ya microphone. Abaruga me hanini, uhewa microphone. Na tukametware kanwa-ini muno, aya ni mabatiririe thauti muno hari. Dani, si balance hii microphone inatumika. Urudishe chini kidogo iweke. Ingia tu, hakuna mtu atakuuliza leo. Nilikuwa nataka kuuliza swali. Basi simamia hapa, ulikuwa unataka. Ukwendaga kuuria. Ndiroria atiriri. Ndiroria atiriri. Pandisha juu kidogo. Ndiroria atiriri. Ohoro wa gutinia rurira ru nigetha riu nie save ciana ciakwa nie no ndinie itatineirio ni muciari no tinirie ciana ciaku wo tiguo mukirwa na muciari. Okay, thank you. Nwanyita kiria mundu ekaga ni mai haria maraitikira ri urenge muferedi. Nwanyita ni undu wa ciana ciaku ri nigetha citikaria thina mathina maria uradira na mbere ri aba urenge na ciana nigetha wo tiguo na muciari mutiguo mwege turera
ciana nige turera kiongo gitigwo na guku ciana ucirathimithie ucieherithie kuma maundu makwanyu getha ucitigithukanie na maundu makwanyu matigithukanie ucoke wethe sacrifice umarutire igongona nigetha igongona riu rirugame ithenya riu kuma hau ni magia na thi yao wanyita tondu marao paretagira thiini yaku mukonyo unyitanite ri marao paretagira we ni wari command ni wari itura we ni wari itura riu uria wareka gikonyo ri umarutaga itura ukamaikia itura rieru riu kuma hau mathime thugundire itura rieru meyakire muturire wao kuma riu hau nio meguchata nio meguthondeka maturire wao nduriho nwanyita tondu ni muoranuo nwanyita kire urikaga ni kumarathima ndete kiandoriria andu aingi toni ni mwanyita kiu inyuothe yes mukimuhurira iruhi tondu ne muiguoya muragia ciuria na kuria mukiumira na ku barabara niko mundu ungi wena kiuria mundu wena kiuria uria icio njuragia iciuria giuria njuragia iciuria tondu gutire kanitha ingi ugathie urie ciuria ni kuringo karingo tariu koro ni ucio angejo asa kutetemeka na wende rugama nari ndorie kurere gutinia ni gwika atia ugwika atia gutinia ugwika atia okay ibuku ria Ezekiel chapter number 16 riaragia ohoro ndikane tugia hinguriro eko Ann, are you there? Ako Ezekiel 16 son of man nipatie ni mwana gwa kiu ginya shosho no wanege koyo Ann just sharia gekoyo weka kikuyu Ann kuja ya niyaka moro wa mundu dikiriye hawega muno moro wa mundu ngethanira na itura ria Jerusalem moro wa mundu ekatia ngethanira na itura umete itura riko mukuru-ini moro wa mundu ngethanira na itura ria mukuru-ini wanyita urionie mitugo yario iyo iri magigi nikugatia wire Jerusalem uthio maubulire maundu mario mawaganu wita kwate niere umoro wa mundu era wapoi maundu make mari magigi mari atoi wanyita giko ate erao jeri ate moro wa mundu era jeri maundu make mari mamumaga thutha mari magigi umwire atiriri tuthie na mbere verse 3 uge atiri niguo mwathani Jehova arera Jerusalem kehumo yitekaraini kau kehumo giaku na guciaro gwaku ciaumanire na bururi wa andu a Kanani kehumo noiwe magweta kehumo giaku na guciaro gwaku kumete rurira-ini rwa Akanani nikugate uguo riu hau niho uragia ajira Akanani niki riu agicoka Akanani ni Akanani ukamenya ni ruriri rwetagwo Kanani romanire na mundu wetagwo Kanani riu agithi kwe mundu cio wetagwo Kanani niki arehwo niki mundu cio wetagwo Kanani ni murio wao wa Hamu niwe wekiri atia ageka atia akerumwo ni undu wa kuona njaga ya ithe no tondu ciana iria ciothe ciari thabina-ini ni gwatwikire itingirumika ri kirumi gitiahutirie mwana kio cio gwetwo Hamu kiarugire kuma kuri mwana ithe gikiruga kwi mwana Kanani niwe wairire wakuire kirumi gia ithe tondu kiriki gatuma kuwe kirumi tondu andu aria othe mari thabina-ini matwikire matingirumika uguo kirumo kiarekio gitianyitire Hamu kianyitire murio riu ni haruga atiriri uge atiri niguo mwathani Jehova arera Jerusalem kehumo giaku ni kirumi
mwanyita kihumo gyaku niki ne kerumi kiria kiarumirwo Kanani ugo mugunda wanyu ria mwakite ri niguo wina kirumi niguo umuriaga iure wigwa muciari ni agwire guku gutikanagayo jagiri cia ndo cigoka cigatheciria zavea hau kirumi kiu gigutura gikuriaga ugo kihumo gyaku ni giakaruruka ni giatuika kirumi hari kuria thigira waku uri ni kudeterminaga kuria urathi kuria thakame yaku yaitikire ere waciarirwo ugo kuria waitikire thigira uge ni kudeterminaga kuria ugathi kuria gikonyo gyaku githikitwo ekanyamo karia karekagwo kuria gathikitwo ni kudeterminaga tari ugithi Nigeria ri kwandu metagwo Yoruba ni mari itura rimwe hari mwana ikonyo ciothe cia ciana hada cithia guthikwo ciothe nikionaga mu Nigeria ayaga gicokagia kwao tite mugikuyu mu Nigeria ndagithikwo America na ndagithikwo Ruraya no gikuyu ugithi UK kuri magurite nginya tuburi kuri magathikwo tondu ni gikonyo giake yani geta kweta kanya muko mwarega karore na gikuyu hekarito kage no hekarito kage no niko karikana karorera kau karegwo ha haria mathikaga tidigira we nawe he haria mathia guthika nigetha mwana uyu ndakanate culture ndakanarekie kwao nikio aciana aritu agikuyu mahikagio makiroragio Nigeria magathukumagira ma Nigeria mwanyita ni power iyo niyo connection iyo niyo center hari go centralizaga we no toga waku na mawira maku na ciana ciaku he haria munyiteirwo nigaruga tiri uri kihumo gyaku kuria waciarirwo kuria Kirinyaga Kimbimbi mwanyita ku kihumo gyaku na guciaro gwaku kuria waciarirwo Kimbimbi niko ngoma nike bingoti ku kebingoti kihumo gyaku na guciaro gwaku ciaumanire na bururi ritwa kebingoti riaumire ku anyita nego gutariria hau ritwa kebingoti eminete atia nige Kirinyaga Kebingoti nike we mami kebingoti nike bigo kebingo gya kubinga nikio semanagia maundu mara kubinga nginya mundu agucothereria kona we very familiar lakini ndari member we very well kuria kuonete nikihigo gya kuhinga to nikibingo nikiamubingire nikimuthika utagereria ritwa ri kebingoti hata Nairobi ukuja utastrago ritwa ri no nginya uri aririe no nginya uri kani urire ni kihigo we kihigo uhunifugi hapa nikio no ngiumaga koraga uragucio na thutha ugathie ukaririkanio wewe ni uramenya wewe kebingoti ugacoka kebingoti iroto ciaku ciothe urotaga ciaku yes tondu kwina kibingo nikiabingire wanyita uguo Jehova arera Jerusalem kihumo gyaku na guciaro gwaku ciumanie na bururi wa andu a Akanani andu arume andu makuite kirumi nikio guku gutangitherema tondu kuri kirumi thoguo utu number 2 reason number 2 nituma kwa guciarirwo kihumo teri niguo twago ni teri thoguo ari Muamori aria mathomete Biblia Aamori mekaga mitugo iriko mekate mari oragani makomanaga na ciana ciao mitugo ire yothe miruitanagio thi ni mekaga uguo thoguo ri aumete kihumo kina mitugo iria miuru pio nimanyita tuthienge nake arimo ahiti maria
idol worshippers mari arogi mari ago mari aragori ogwo kihumo gya kure ne kerumi thoguo ri ni waganu mutheri maito guo ri aumete kwa rogi ruwe weke we juice ya mango na passion na orange ruwe weke gokona githiaga we kigokona githiaga atia kigokona kia uru mutheri nikionaga gutiri undu ona umwe ciko ungika utunge munyaka tondu kihumo giaku haria umite kiraria negative thoguo araria negative nyukwa araria negative tuikuruke hau kiandike gwete tuthi na mbere verse 4 muthenya uria waciarirwo ri andu anyere mari kuguko muthenya uria waciarirwo ri ndwatinirio rurira ona kana ugithambio na mai niguo uthere ona kana ukihakwo cumbi kana ugithayo na nguo cia mwana uguo kindu giothe gitumaga ugitirike ndwatunganire nakio ndwarengiurira uguo kwanyu gicagi nigukunyitite thoguo niakunyitite nyukwa niakunyitite na ndwatungire mundu ungikurenga agutigithukanie na nyukwa na thoguo na kuria mumite kihumo giaku nikiwonaga wina mathina matarathira nginya ukoragia Ngai ikada kuhiteirie naki nduhititio we nduri na ihitio rimwe no ni hari kamukiha kaigiragia heho mwiri-ini waku kamukiha ga thoguo kamukiha ka nyukwa na kamukiha ga itura riria umite no arakara atikano gurakari ni mwanyita gikuyu kiu. Are you getting me? So you are suffering not because you deserve to suffer. Uriaga thina ucio wothe ni undu wa kihumo giaku na gutire mundu uri wa kwira atiriri kibingo ti ni kibingo witu kura murari kwitagwo kiambiriria Genesis nikionaga maundu makwa no kwambiriria mabagiriria ajita yes ani ukionaga ni favor tondu wa ritwa riaku ni rinjaragiriria yani ona ndoka ndaga na guku ndatwika muici ndeka maundu maria mothe njikite moru maganu moru bado itura ni rindwagirira tondu ndiagirwo ni gukorwo ndi muoyo ndiagirire kuringana mitugo yakwa no ria ndehetagia no ria andu manjiguite ndiagirire no itura hari kaundu ndiarugamirie ndikiuga mundu uyu ndaumite itura riu niguthukia arathukire ni itura riria rake atia uguo kona ngoma ile ciukaga gukuraga cikatiga gukuraga tondu itura ni riauga mundu ucio ni witu na ni tumui na ti mundu muru tondu ma spirit ni moranagia tondu ungiuma haha tariu we umite kia ngoma niguo we wa mukoro-ini nduri wa Kirinyaga bai nikuhika nanyita mundu umite gitura ritagwo kia ngoma niwe umite kia ngoma ona wewe wa kibingo kibingo kwena kibingo ti na kibingo riu nona mundu toyo no ke ukwa twike kihingo guko tondu itura ria kwao niriraria oyathi muyo mekani wewe ikiu nikyo kihingo riu tondu marenda ndire gicoka nenge topic ne heka undu mwanyita ati ti korogo urogetwo ni kuohohetwo ni itura ria kwanyu mami wanyu ari murogi alo mami wanyu ari ke mundu mugo uguo spirit yogo ni kumite thutha wakondu arengirwo rira nikio urarenga urauka ugetigithukania wamenya mami wanyu ni murogi tondu amami aitu aingi muno ni arogi ni moyo uguo atumia ya kurwaya aya meha aya ni arogi aya marari arogi na matinge kuya tondu gutirari kanitha marathiaga kwako uguo aya ungimuturia muno ni ari githito ohereire handu kiria neirwo kana ni athikire handu na nikiariganirire agithie kanitha kana tiguo tiguo ndi murathi yakwa kanitha kana murathi yakwa ko
ntigare u bere-inĩ ĩyo we nĩ mauma ũnjoru mũno ũyũ tu atwĩraga nĩ ana ngereherwo angĩ no ahinye atumia ya hau tene na baba gũtirĩ mũndũ tarathiaga kwako na nĩ aheirwo gĩthito na nĩ okire na agĩgĩthecereria harĩa agĩthecereirie nonyita agĩcoka akĩhonoka agĩthiĩ bithi agĩthiĩ kwa mũbea akiuga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a Jesu akĩnjoya nga diga no mũbea ndagũtwarire kwanyu mũgũnda harĩa ũthitĩte gĩthito ũkĩeherie gĩthito kĩu no kĩaragia tondũ nĩ kĩrĩ na mũgambo ũkiumĩte thutha kwa mũndũ mũgo rĩu woka haha nĩwokire ũgĩtuĩka pastor waje gũtũhunjĩria maũtugo yothe ũkuona ngĩka nĩ ũgo mũtheri tondũ deactivate spirit deactivate roho ũcio ũthia ũkanyitana roho wogo tondũ ona ogo nĩ roho na tondũ ũrĩa nĩguo mũrutĩre kĩgongona rĩ no ũrĩa nĩguo active rĩ kĩrĩa kĩripukaga thĩinĩ wakwa nĩ ogo wa gwitũ mũkonaga pastor ũmũthĩ kũihũrĩtwo nĩ roho mũtheru ti roho mũtheru nĩ ogo uma mwi ũkũnjaragĩria mwahunjĩrio nĩ mũndũ mũgo mũkiuma haha mũrathi mwĩna matũhũhũ maihũrĩte mũtwe no nginya wĩke ũrĩa ũngĩhota ũrenge rũrĩra tondũ rũrĩra rwa mũciari mũno mũno nĩ rũru mũno nĩkĩo wonaga no ũtũre wĩkĩtwo deliverance mĩaka yaku yothe tondũ mũciari nĩ kĩndũ atĩa mũnyitaini ũguo nĩ thakame woka kanitha twakomithia wacoka mũciĩ gĩtara-inĩ kĩa mũciari ngoma ciothe cia mũciari cigakũria haiya nĩ warĩkia nĩ maumĩra mũhunjia gũkũhunjagia atĩ ũmũthĩ ahunjĩtie wega ekĩte no nĩ maramenya nĩo mauma thĩinĩ wa mũhunjia nĩ marenda gũkonifamu kana nĩ ũnyitirwo nĩ mũranyita no nginya tuirie kĩrĩra gĩa kwanyu bembeleza mama yako mimi nilibembeleza mama yangu mpaka akanipatia siri zote nikazivuja nikĩronio tũkĩmwĩkĩra ũhiki mwega ũguo otherwise kũu tũngĩratemenganaga kũu na mabanga tũgĩtanaga arogi arĩa angĩ tũgĩtanaga agũrũki arĩa angĩ tũgĩtanaga kena arĩa angĩ tũkĩraga taito ĩha anyita no tũrarĩ na thayũ mũnene mũno gũtirĩ mũndũ wanja ona ũmwe tũretĩkĩririe aingĩre kamĩtĩ-inĩ ya itũ gũtirĩ tũrabangire twĩ nyũmba ya mũtumia ũcio ta tũrera mami no nginya tũmũheithie gĩtĩo tondũ wa kĩ thutha hingo twarĩ na Harrison rĩrĩa twarĩ mũciĩ inyuĩ muonire tarĩ ngoma ndĩ nacio niĩ ndamenyaga kĩrĩa ndĩreka atĩa tũkundo tũrĩa tũtigarĩte tũrĩa tondũ mami nĩ athi mami mũndũ wothe warĩ mau nĩ athiaga kwago mũtiaragũragĩrwo mũndũ wothe warĩ mau nĩ arĩ gĩthitũ mũtiarĩ gĩthitũ nawe nĩ inania mũtu atĩ ũyũ nake ũkakumbũra thiri cianyu ndĩcioĩ ona miumĩre yothe wanyuire ndĩmĩoĩ na ndũkahinye nĩ mũranyita rĩu ũtangĩenjera mami wanyu ũmwenjere kahora na ũgĩ mũnene mũno tondũ matiĩtĩkagĩra ta rĩu toyũ ũtangĩmũtwara ũmũtware ũyũ no ũmũhaicirie ndege kũrĩa igũrũ ũmwĩre ndege ĩno nĩrenda gũthiĩ nĩ kũharũrũka enda kũharũrũka na nĩ ũgũkua no waririe maũndũ marĩa mothe waririe ndege ĩno nĩ ĩgũtiga rĩu arĩrie hau nĩ ũndũ wa guoya no ti atĩ nĩ ngoro yake akũhingũrĩre ngoro ũyũ ona angĩgĩkũhe ũhoro acoke akũhihinye ũtukũ ũyũ he kaũndũ tũranyita. Are we getting something? So the challenges we have to the challenges tiodo ithuĩ tũrĩ oru. Ta we ũrĩa cikũrĩ. For example, kũhũthĩra cikũ tondũ ũkĩhũthĩka gũkũ mũno. Ndũrĩ mũthuri. Nĩguo. Na nĩguo ĩ mũthaka. Nĩ wĩyũragia nĩkĩ gĩtũmi? Na wonaga kĩmũndũ gĩa kwenda gĩgacoka gĩgakweherera. Nĩguo. Kĩmũndũ kĩmwendaga gĩkamwenda gĩkinya haha ona ndamenyaga ũrĩa morano nakĩo akĩhũragĩra thimũ ĩmwe nĩ ndĩroka nĩkakuona rũciũ he handũ ndĩrakinyire na gĩtirĩ handũ gĩthiĩte nginya nĩ kĩramũcũthĩria kĩrĩa onake nĩ arakĩona no kĩramũiguire he handũ gĩrathire na agetĩkia nĩ arathire tondũ harĩ roho ũrũgamaga ta wĩingĩ kũria cikũ nĩ ngwĩtonye hanini warĩ Fred mũnene mũno na guka wanyu nĩguo na guka wanyu nĩwe atigĩire manto yake
na guka wanyu ari mundu muko. Yes, ruwe ukoro weke. Ruwe weke. Akire mundu muko. Akire mundu muko. Utake munekere microphone ino ke anyite ha roho wa haha wakati handu hothe he roho o wothe wa Ngai kana ni wa Ngai kana ni wa ke fata ni wa activate kuringana na uri urenda ku activate wa activate roho ucio uige munegera microphone ha ni ego perform miracles no ni ciogo guka wake ego kari ke thiini shwa na igire thiini wake uyu ciko ngemuria tha ici reke ngutuhuthire tu please na ndukarakare ciko ngemuria tha ici kimundurume oro giothe kiria anenda muno kingiuka kiria gitari gitamburekana kingiuka kimunyite mathi handu mahurukirwo ihurukiro-ini wakora iji ni ndegeruta wira ekarugama ya mundu ucio na no wahoria ni guka tondu mari ndugu na guka wao nwanyita ruo no iro ni mundu ina ithito take nigetha makagacirithie wira wa guka tondu uria wohete uyu ni guka wao nigetha kiria atigeire kiria guka wao amutigeire giture kirutite wira riu ataruta igongona ria gwitigithukania na guka of course ni akoretwo process ini yo ataruta igongona ria gwitigithukania na guka ndukona muthuri kimuthuri giriukaga gikahorera hau kana gigakomena for no reason ukona mundu ucio ni athie mutihetanetie ona ni muraria mukaria mugachati wega mukaria wega no gwakinya ni guka come baby come ginyoke uragia niki uyu ginya ndungata nene muno yana muria niguo yes ni mwaranagiria nayo mwananagira kwa upari no ni mwaranagiria na gathimu na ni umwendete muno no ndahotaga guka tondu hari bomu ĩ haha na bomu ni kaguka kariko na ni gakuire gatutu karathi riu gaturagia mwana uria ungi na ki na thina asa tisabo ndirahura tisabo tisabo ni horo wa ma turari horo wa ma tisabo acha ndari horo uria maundu maria aragerera wake kai nenda makaningi na makaningi aise ni kihumo ni kioru muno kihumo ni kioru no lecaria ngari tuthie nginya kwanyu njoro kou gatheu kau ndikaingate riria wiriga kuo ri anko githe ndendaga gukoma nawe yes anko to ni kigongona kiu kia guka ni kiorire kwao gucoka barabara ria keri gucoka barabara yo yes miaka igana mihituku 25 years aracokire guthi kama itu arahituka areraga andu twathia tugeraga gacira gaka tugethi gwitu niki tondu ni gathege kuu koru muno kagui gui ira itagwo gui ya mucii maroho ma mucii ni maroho ma gui nwanyita ni maroho make ma gui we kwanyu no korwo we mundu mugo ndugama na iguru no korwo we mundu mugo seso wanyu no twetwo asa ni nditito soso itu ni kimwekaga na soso wanyu ucio mundu mugo utire no kunyenda nyendete akwendete muno yes soso wanyu angekwenda wonage nginya tuthiri twake niwe aheaga kana na mami wanyu ate niwe eta kana baba wanyu niwe etaga tuthiri agakuhe tuthiri agakupirira tuthiri ni kigokona kiria thiini wake ara transfer ukorage ate urakinya muci akauga
Jaki witu ai wakinya ukonaga thiini wa ciana 30 we nowe endete muno ginya gatuma kangeumbikaga mwaki-ini onaga ginya aheire ndwara guku agikumbikira gatuma mwaki-ini nigetha akuhe akwenyurire na moko mana giko akwenyurire uguo nigetha uria rumagaka agikuheaga tuthiri twa family twake tuothe ni kigokona ara transfer ona gikorwo ni baba wanyu kana ni mami wanyu ni kigokona reka atia ara transfer nikiona kana mami witu ni agucagia no ngamugucia handu hariko ndiramekaga sure ni ndamurehe kigogona ni kiriko ndigetha magogona wakwa na magogona make to ni anyendete ni ranyendete fiu no agiko hena ndira make sure magogona make mothe ni ndamatulisa ni ndamahura ni ndamanina igwe gitote furi gutigirwo ati ti ati goka kwirwo ati nyita indo ici acha wendo cio wagatuma kawuriaga wakanyamo kagwa hithaga ukonaga nigite tubeca twakere igite kababa-ini ati ciana ici ingi ciothe no irware no we no avunje kababa kagwa kurutire mbeca icio tondu we wi mugongoni take yaritia kondora maitho matha ni maitho arandara ate uguo nani ndie morogi so ni he handu a connect. Thank you. Na nikenda kurire ginya thoko yo uthami ucenjie thoko yo na indo icio ciothe tondu thoko yo ti yaku ni ya mami wanyu na mami wanyu arutaga wira kau na mithaiga kana ndu uguo ndira kumirira tuko riu ndira kara kumirira agagutishira maisha ona hwaine na kumirire tondu ari murogi na riu urogi ucio wothe ni atigire we hau urutagira wira dika ni turanyita na he kindu munanyita muno muno uguo tukinya ukorwo ni githito wanirwo ni muciari kiwendo kiwendo akora we no we endete family ngima ni mami witu anyendete mwa mami witu gutiri ndo angika njirite we murogi take ni gugu transfera ni ku download era download maundu maria me thiini wake na arikia ku download no gukua kuaga arikia ku download mothe ni ukurikaria wanjiraga ati ni unyete ati uraigwa ngai agikwira ati nie ni muthuri waku ni ngoma cia mami wanyu ciagiragia ti wende nema mutumia tugianite nake pio no tondu ni ndamenyaga niki kiramugia ndiamuthinikanirie na ndigaguthinikania njeri ndigaguthinikania anti urugame uria ngai anjirire ni ukarugama nanyita no ni aragirio ukona ni araririo na we akanjira ni migambo ya ngai no ni ngamenya ni ngoma cirari teni ni we ni ngai ni aranjirire we ni muthuri wakwa na ni tugutonga na tuge no igwa ciokaga ni tugutonga na hiko yo egwake na muthuri nanyita riu mundu toyo ngithinikania ri ungiakinya iguru kera ngai ate tondu ni wamenya problem ire thiini wake ni nyina uraria na nyina ri arenda kucaria mundu nigetha uyu atuike reinforced tondu niona ndina maguta nake ndimu reinforce tondu no murogi no ke haha aturie maru haha na ndirakimwira mugerie gwika uguo na nikio njiraga Joeli airige haha no ndaiguaga tondu Joeli nake ni mundu muko ndaiguaga tondu ugothe umunagia riri ndimwiraga nginyaria agakomena haha nyumba ndamuheire ndangithie akomaga guku ite-ini tondu ni mundu mu urigo mundu arakoma ite-ini ni mundu rume muthuri mugimari muthuri wetu guka arakoma ite-ini niki tondu ndi ugora muonithia koma heka jana uge turekire deliver cieha taruka mana iguru uria nake ni mundu ina magokona make no igwe marokire team up makomaga guku na makomaga ite iguru na mundu ndagakwira ni ndiraturwo mwendo uyu mwiri kumu niogo muthe
kweli no riu magakoragwo gukigoko na giko na nikionaga makingeta intercessors to uyu no Joel no ingeta intercessors to ni muramunina muthuri we thiini wake ni muthuri wa miaka 300 uyu riu intercessors moka goko wa Dorcas moka goko ri mafurugagwo ni John mwanake uyu amafurugagwo manyitanaga nao uyu na kio kihumo giakwa ni kiogo uyu nanyita kihumo giakwa ni kiogo uria murupio kuria mukoro-ini manyitanaga nao riu roho uria wi thiini wake ni wa miaka 300 roho uria wi thiini wa Joel miaka 100 ungimakora haria makiaria wata gwiciria ni kamuthuri na kamutumia mendainie uguo makora kanitha ino mari eri utuku uguo tondu no tio ni katumia karia na gathuri karia tondu mari ndugu ni kiroho-ini ni moya-ine nwanyita ni macamanagia riu ni moka macamania kundu kuriku riu ukoraga Joel ikarite haria ta kamuthuri na mundu gwitwa ikarite haria ta gatumia ungimakora haria making'ung'uana murehe mahoya manyu guku muburuga mugathomoka nja mathani agocwo he andu turateithania tutirakonde mundu he handu turateithania he handu ureyona nginyagia hau tukinyite he handu wiyonete he kindu urona gikuriaga yes iyo nikyo fata wa ministry iriku nikyo ndatumio gutiri ministry no gutiri kundu kungiri thiini wa thi nikyo roni ndoni dadi ni ronire ronire YouTube ine kana Facebook ronire YouTube kana Facebook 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 fe toka fe niko na namba ya Facebook madani ya gosho nikyo demo gekere guka wa gukari uria waruike ari mundu mugwa munene muno nari natumia 39 nonyita tiga general waruike ithe wa general waruike ari natumia 39 hello general waruike nioka ari paramount chief munene yani ari muthamaki thiini wa itura ria banana riu riothe nginya Kiambu nginya Ting'ang'a kuu guothe niwe wathanaga agiciara mwana witagwo Waruike mwana ucio riu niwe wacokire guthie akiambiriria Muma na agithondeka mau Waruike miaka ingi mingi muno nake gwaciarwo mwana ungi uretwo Ndura nake anjia gikundi gitagwo Mungiki nona power transfer yago ndimwenda kajarete ciana cigana 25 ciana ithatu nicio cia mutumia umwe ngigaciara ciana icio ciothe ngomete na atumia angi aigana aingi muno niguo ani aria manyitagia nanyita ndenda hebisha ndenda gukuonia guka ndakwira ari na atumia igana uria ni urona guko cio thiini wakwa mitugo iyo yothe ya gukoma na atumia yari ya muthuko uriku uria ona ti guko uyu wi hakuhi ni guka uyu wi hakuhi ri nake ari njamba no ambiririe mau no aheanire Muma no ambiririe Mungiki ne nie no ambiririe Muma Mungiki riu ndina guko uyu wa hakuhi na ndina guka uria ucangiri wakwa na umaraya wakwa ni wa guka uriku uria no shamba wakwa no hinya wakwa muingi ni wa guka uriku uyu riu ni ndafunja wa guka uyu ndatika wa guka uriku uria ungi nikyo ndakwa it's a process no nginya uthio kibunjaga wambe umenye kihumo giaku nikyo kihumo giaku kiu nikyo kibata muno kihumo giaku itura rianyu ria Gikuyu rirauga atia Gikuyu riaumire ku ni amari kuo nanyita ni amari breirie itura ria tuge Gikuyu Gikambura
Agetoi gitakwate athi the rothigiti acio mari kouri mambiriria atia niki gitumaga kuri agikuyu meku metagwo maritwa make mathai karo niki gituma kuri andu kumetagwo anyuriani todo ni kuri o kapi veini wanyu riu magokona ma kapi mari mariko na magokona mage kuyu mari mariko we gatagataine ka magokona mariko todo uretwo for example we tukuhuthire we wairimu na we nyuriani for example nigo ni nuthu ni mukabi nuthu ni mugikuyu magokona mage kuyu ri mugikuyu tondu ni wa Kiambu ri ndaumite Kiambu aumite Murang'a ni magokona mariko ma Murang'a enamo agioka Kiambu magitukana no kabi ni magokona mariko matukanire namo teri-ini ucio maikaraga ri kana magite ni teri waumanite no kabi kana umanite na gikuyu tondu ku niko area ya Kiambu yothe atumia agikuyu matahagwo atumia ukabi magataho wanyita ukabi woka wakasema ugakuwa ng'ombe na ugakuwa atumia na wagikuyu igathi gutaha igathi bara igakuwa ng'ombe na igakuwa atumia magokona maria marutagwo ri hau ri ni mariku wanyita heke undu muranyita magokona macio nimo mahotithagia mundu kuhota kumenya ni bare iriku urarua. Are you getting me? Ni bara iriku rekatia urarua kihumo giaku ni hotoria kihumo kia mundu ni very important kumenya tondu kiu nikio kingi set free kiu nikio kingi kuhorithia tondu hari mikana yekiritwo thiini wa kihumo giaku uguo ndungithie handu you will struggle you will fight tondu kihumo na ritwa ni magokona mekirwo tariu ngithi gwitwo Moro ni ritwa ria ki ria Gikabi Moro ni ritwa ria ki ria Gikabi na ritwa Moro ni ritwa limaganete Erimoro ri ni murimu wa foot and mouth disease riu nie nyumite itura ritagwo foot and mouth disease ndikaigua ndina piripiri nyingi uguo ko na guthie muno ndona ndikaraga thi ndidaga ngithia thikara kokona ni njukerire nginya hakuhe njigirwo thigari cia kunjikaria thi tondu ndina murimu wa foot and mouth disease kiu nikio kihumo giakwa so I have to speak to jaririe teri ucio na ndiwire nie ndire foot and mouth ngeda karwa thekete kia mgoya kiu Madhani ya washo. So if I cannot be able to address the soil, address kihumo, I am going nowhere. Gogeria kungangana Kenya no ngangane the ngima but igekora de zero. Wadi na ikuru etagwo naihuru. Nero huho gomasiaka. Tadi na ikuru one ule hiana gomasiaka. There is no success. There is no success. Town ni thake ni njega muno no ndiri mbeca nimuranyita ukiota kumenya uguo Nyeri ni itura ria Kimathai ti itura ria Gikuyu tondu Nyeri gutiri Mugikuyu andu aitu Nyeri toya moko na iguru andu a Nyeri ni twoye Munyeri andu a Nyeri ni andu akuma Laikipia Thaburu isi ne Thaburu theri nikionaga matire maritwa ma andu mahiro maritwa ma nyamu nikio igwa ni kuri nyamu ni kuri ngoru ni kuri nyaga ni kuri ndegwa ni kuri njogu ni kuri kagwanja wa ng'ombe wa nderi wa njau nake
na Rigathi na Ngare na Guyo matiri ritwa ria mundu tondu ni muciarithanio wao na ki na Thamburu na nikionaga thirikari ni borithi ni na jeshi ni na kuria kungi andu aria ingi maumite Nyeri tondu nio mari arui matiri tha ona andu aria tari na umugi kiini aria moraganaga maumite Nyeri andu amuranga matiwe kuragana andu amuranga morie magokona magoturagira to magokona to muthiururuko utakuo handu na ki tumuthi aciru nio moe to magokona twakuo handu andu amuranga andu akiambu aria twakorogona ni andu ahuria biashara ukioko kiao kihurago biashara ni maneanaga nginya mutumia thio nake nigetha mone mbeca andu akiambu. It is true. Ugoka ukagucio kandora muci na muthea gatiga ahenania akanjira ni athi America ukahenerio kandora muci muthea goka hwaini agatokora nyumba mutaigirira milioni 5 hau nego konina akandika gaceki to ndrenda thoni acio ni andu akiambu. Hello. That is the root cause of your problem. Kiria ukikihota gukuruta ti mahoya maya maingi muno ni gukinyira warikia gukinyira ni ukota kumunya atiogira kake ucio niguo twetaga uguruki ugutura forever maisha maku gutura na thina ugutura ugiekete urigeragia gwika undu gutiri undu ungikika ona uriko Jesu nigetha ciaro ri nyorikia Jesu nigetha ciaro gutire igongona ona rimwe ria Kiyahudi Jesu atagereirio no Biblia ifuku-ini ria Isaya nirigauga nigugaciarwo mwana ugetwa u Emmanuel niguo ifuku no arathite pere riti Isaya akiuga nigugaciarwo mwana na ritwa riake ni ki uthie thutha pio hingo ya Juda nigwacia ni kwarathitwo nigugaciarwo mwana uriku mwana uguo mageci na mwana nigetha ihurigie ri mundu gwetwo Joseph erirwo mukagwe na ihuria ki ria roho agethi kurehe thina muraika akimumerera uguo ni mari na rugano ti mwana utu wa kawaida nwanyita ni mena rugano pio 100% mwana utu wa kawaida mwana ni mwana we na ugai tondu ginya ihuni ria ki ni ria roho no gutire igongona ona rimwe rikagirwo mwana wa Muyahudi Jesu atagiteirwo aruire na thiko cigana agicoka kirehero ki ndirahoi kamutu na gatutu nendutura nwanyita magongona maria mothe maruta agicoka kiruto ku agitwaro kirira-ini ana miaka 12 gutire kaundu na kamwe ikarugire nikio Jesu oe kirikaniro gukira mafarisayo tondu goma aumirira Jesu amwire ni kwandikitwo nake Jesu amwiraga ni kwandikitwo tondu irira ciothe cia mutugo wao ni agereirio cio na gicoka giuka kiuga gutire gaturumo ka kana gatakahinga ndinoka kugarura maathani ma mutha ndoka kumekira hinya nanyita hatiri handu Jesu aninire magongona makwanyu Jesu ni thakame itire ya gukugura gukunyitithania na Ngai nigetha acokio rigithathi waku kuri Ngai kuma wacokerirwo wi mathe nigetha get foundation ene murajigwa hii kana matoho muraigwa ndemaigwa cengira ikamerera ha ni mathamara kumakia ni umakire mutikeinoke ate muthie umothe ne kumurihira tigiti acocoti tu peke yao acoco ne kumarihira tigiti umothe yes uria kiuria na ihenya kanini ucio thutha waku ucaka urie we pastor guthukanga hau mundu ina kiuria njuria itu please
Ekiuria ndiroria. Riu tondu mami ndari hori na baba ndari hori na ndie na muru wa maituri, ndie na mwari wa maituri. Ingithie kwetherana na kumbeto ici. Riu ri niho uthiaga kuri mundu witagwo muthinjiri Ngai. Nwanyita ti pastor na ti bishop. Asa. To no korwo bishop no nduri muthinjiri Ngai. Ugacaria mundu witagwo muthinjiri Ngai. Muthinjiri Ngai aragia maundu makonainie na uthinjiri. Maundu ma magongona. Ni ibuku ria Aibirania 5. Tatu hikura Aibirania 5. Hebrews 5. Uno ani moje heririe kiria kwendaga kumwira. Kagura ni ate godo goko. Ugo Ngai ekwenda go. Ekwenda gogo. Hebrews na Gikuyu. We pole aya uko hapa. Sasa wewe unasikia Kifaransa tu. Pole. Ongea na huyo. Ongea na hiyo gari kubwa. Hebrews. Haka nega kwambia. Amelala. America. Hebrews 5 from verse 1. Uhikure ya Gikuyu Ahibirania. Reure muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo kuma gatagati-ini ka andu agatuo wa gutungatagira Ngai handu-ini hao. Agatuo ki wa gutungatagira Ngai handu-ini handu acio. Agekaga atia? Nigetha arutagire Ngai mahaki mutungatiri. Nie riu ndi mutungatiri ndi muthinjiri garutira Ngai garuta mahaki kuri Ngai. Getha arutagire Ngai mahaki na magongona ni undu wa mehia. Yani nie no njuke itura ria kwanyu Kariombangi na ndute ihaki, ndute sacrifice ona ndimumenyithie ni undu wa urevi, ni undu wa ucangiri, ni undu wa umaraya uria wi kuu ndi urutire igongona. Wangikorwo ndi muthinjiri pastor ndagetekira pastor no kire kanitha mwambe muhothe mbeca na acoke acirie. Nwanyita no muthinjiri Ngai athiaga itura ta banana akaruta igongona ageka kiundu kinene na ndanetia mundu mbeca akaruta kiundu riu ni sacrifice. Agathie thika ageka maundu uyo ni sacrifice. Niyo twetaga akaruta mahaki. Mahaki ni sacrifice tondu ni kuhakanirira andu acio kuri Ngai. Nwanyita tuma hao nigetha arutagire Ngai mahaki na magongona ni undu wa mehia. Na tuthi na mbere verse 2. Na tondu onake anakorwo atari na hinya ni ahotaga gukiririria aria ahuhutiki onao aria mahitagia. Nikio wonaga ukiona mundu tani ni hotaga gukiririria njeri, gakiririria ciko, gakiririria ni tondu ni ahuhutiki. Tondu nani ndanakorwo kundu kuriku ndanakorwo hiana tao. Uguo muthinjiri Ngai quality imwe anakorwo kuo. Nwanyita anakorwo kuo nigetha Ngai akimuhitukiria process hiyo nigetha agatuika gituge ya kurugamia uthingu wa Ngai nigetha Ngai onekane thuru mundu uriku. Tondu no ndi muheroho wa kumenya uyu niki arenda, ndi muheroho wa kumenya uyu nikio nguheaga kiande giakwa. No tondu uyu ndari muheo menyo ri athondekaga ni twathi uri nikiona kwi muhuhu muingi muno guku ati guku ni ngomete na andu. Nwanyita ni ndiramenya niki ndirura mutina ndimakaga na ona mwari ate ndimaka tondu I know what I'm doing. Ni ndiramenya uyu ni muhuhweteki ubatie guteithio. Na tondu Ngai ni ahete permission yo ndimurehe hakwe ndimuteithie heheje roho cio wi thiini wake ukue. Na arikie kuheheja mundu cio tatindanagira nawe ringi. Ona onaga nyandikira ka message I'm so sorry man of God. Ni undu amiari ria ndira kwandikagira to SMS ria twenda kwandikagira. Ndakuhe tu aririe Ngai anjiguire tha. Tunuka ukamenya ni ohoka. Ukamenya kiria kiramugiaga ni giakatia. Nikiagwa thi. Ukira Ngai haleluya. Ugacoka atekumenya ukamurutira igongona. Nwanyita atekumenya na ndukamwira no amurutira igongona nigetha umwikirire kindu gitagwo hedge.
roho cio ũramumaga thutha ndũngĩmuma thutha rĩngĩ. Mũndũ ũcio ũkona nĩ anjia kũruta wĩra wa Ngai wega, no kona tũmaũndũ tũramũremagĩrĩra gwĩkĩka tũkanjia gwĩka atĩa. Kũndũ kwao marageragia gwĩka maũndũ maingĩ makarema. Kũndũ yani ũkona harĩ kaũndũ nĩgoka kahianĩkĩte kathiĩte na mbere, kaũndũ kau rĩu nĩko ũkamenya kĩgongona fulani nĩgĩeka atĩa. Mũndũ ũcio ningĩ nĩagaikara ningĩ agũka kũhe story ya kwao, ũkamenya kĩu nĩ kĩngĩ rĩu. Wamomora kĩgongona gĩkĩ kwĩyumĩragia kĩngĩ. Tondũ magongona makoragwo meyarĩire raini kwanyu na mũtũrĩre-inĩ waku. Ndabunja gĩkĩ gĩkumĩraga kĩngĩ. No bunje kĩa ũmaraya wĩ thĩinĩ waku kĩa thĩna kiumĩre. Tũbunje gĩa thĩna ona kĩngĩ kĩaumĩra. Nĩkĩo tuthiaga is a process. Nĩkĩo mũthĩnjĩri Ngai arĩho kũruta dhabihu kana kũruta magongona nĩ ũndũ wa mehia marĩa ũĩ na marĩa ũtoĩ. Rĩu macio ũtoĩ rĩ nĩ ũgũka kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ngũrũgamia igongona rĩkumbũrania maũndũ macio mothe. Are you getting me? Yes. Na tondũ onake anakorwo atarĩ na hinya nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa ahũhĩtĩki ona arĩa mahĩtagia. Verse 3. Tondũ onake ndakĩrĩ hinya no mũhaka akĩrute igongona nĩ ũndũ wa mehia make. Nĩkĩo wonaga ndĩ haha nĩ ndutaga magongona. Ũraonaga tũgĩteithia andũ taya nĩ igongona ndutaga. Rĩrĩa ũiguaga gwĩ kũndũ ndathi ndateithia andũ nĩ igongona ndutaga nĩ ũndũ wa mehia makwa tondũ ndĩ namo. Na ndingĩũka kũruta igongona haha njehĩtie, no nginya ndute igongona rĩa gwĩthahũra nĩgetha ngĩũka mbere yanyu ngorwo ndĩ mũthahũku. Nĩgetha tũgĩthiĩ nawe handũ no nginya ngorwo ndĩthahũrĩte. Na kwĩthahũra nĩ kwĩrutĩra, niĩ nĩ ndĩrutagĩra igongona. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa mehia make o taguo arutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Ũguo before ndutĩire kĩrĩndĩ nyambaga kwĩrutĩra nĩgetha njĩtĩkĩrĩke, na no ndute igongona njigue rĩu rĩtinathiĩ handũ ndingĩka ũndũ ũcio. Nĩkĩonaga harĩ ũndũ tũbangaga gũkũ ũkona nĩ ndaũbangũra tondũ ngeretie gwĩthaithanĩra ũhoro wa ũndũ ũcio nĩ warema. Rĩu ngatiga njeterere nginya ihinda rĩaguo rĩke atĩa rĩkinye. Nĩwanyita kanini rĩu ũririe kĩũria nĩ ndeto thire kũheana. Ikara thĩ. Ũyũ no ngĩũkuhete haha nĩ ũyũ. Niĩ ngũragia tondũ baba nĩ akuire na he marĩtwa njĩtaga ta kũnjĩta Wangũ wa Makeri, nĩkĩ ekagĩra thĩinĩ waku? Ekagĩra roho ũrĩa ũkoragwo naguo. Nona roho ũrĩa ũkoragwo naguo tondũ wĩ mũremi piũ na wĩ kĩongo kĩũmũ mũno. Nĩtũririkanaga kũhingwo wanyitĩra microphone hau ukiuga kuna watu walikuwa wananizuia kukuja hapa, mimi tutakamatana na wao, tutakamatana. Na ndaragia cia mũndũ ũngĩ aragia cia Dorcas. Tondũ ndiramwĩra atĩrĩrĩ, mũthiĩ harĩ ha Dorcas mware raini hau, Dorcas arie na inyuĩ amũ prepare nĩgetha tondũ nani harĩ ũrĩa njĩrĩte Dorcas agũ prepare andũ acio nĩgetha magĩũka, tondũ kũrĩ andũ mokaga kũhoya mbeca ũcio ndabatiĩ gũka ofici, abatie gũtũmwo kũrĩa mbeca cihoyagwo. Nĩwanyita? Tondũ kũrĩ department ya gũteithia gũkũ na kũrĩ mũndũ ũrabatara maũndũ ma kĩroho ndĩmũteithie, ũcio nĩwe gũtũmwo kũrĩ niĩ. Rĩu gaka gatingĩtĩkĩra gũthiĩ kwĩ mũndũ mũkongi gaikare thĩ mbere ya mũndũ mũkongi. No tondũ nĩ Kawangũ wa Makeri. Rĩu roho ũcio nĩguo wahandagwo thĩinĩ waku. No baba wanyu atuaga nĩ akwendete mũno na baba wanyu harĩ ithandũkũ watigĩirwo. Nĩguo ithandũkũ nĩ kĩgethĩinĩ nĩ mĩthoko ya baba wanyu ĩrĩa mĩano ĩrĩa ahũthagĩra maũndũ macio. Nĩmo ũthiĩ mũciĩ ũthiĩ woe ithandũkũ rĩu ũtumũre na mũgathiĩ na mũndũ wa Ngai ũtumũre nĩgetha maũndũ marĩa marĩ hau mabunjwo, tondũ no makumaga thutha. Tũkĩwĩka deliverance mĩaka 1000 haha ndũkaumũka na biũ. Kana kangari gakunyaga ta ngari. We arĩ kĩ? We arĩ kĩ? Mũmaumau. Arĩ mũmaumau mũndũ mũgo. Nĩtiguo? Kana kangari nĩ karĩkũ? Keha? Gaka. Yes. Na nĩguo wĩkaga? Tũmĩtugo tũu nĩ wonagwo gĩka? Nĩkĩo ndoria kĩũria kĩu tondũ ngoragwo na kũigua asira nyingĩ kwenda kũhũrana wĩ mũbara throughout.
ithandũkũ rĩu rĩ nĩrĩahingũrirwo tondũ akua aigire rĩkahingũrwo nĩ ciana no rĩu arĩa mahingũrire nĩ arũme rĩu ndiũ nĩkĩ kĩarĩho rĩu rĩacokirio rumu ya mami na nyona taro fairo cikoragwo kuo wethiĩ rĩcerere ũthione kĩrĩa ũkona ũkanjĩra. Thank you. Next, quickly. Mathaa macio ti mega cũcũ me haha marenda kũinũka rĩu nĩ anjirie kũtũrakarĩra nĩ gũcũnga na nĩ gũkire tene mũthĩ mũikara wega nginya ndakena mũthĩ ndamũikarĩra nĩ mũkorwo mũnjikarĩire mũno. hakwa ngwendaga kuga hakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arwaru me Kenyatta mathiaga Kenyatta tondũ othe nĩ arwaru tũranagia kĩĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ithuothe tũrĩ arwaru nĩ ihoya ngwĩhoyaga ithuothe mũndũ ona ũrĩa ũngĩ akamenya no mũrimũ ũtahanaine. Nĩ mũrimũ ũtahiana no mũrĩ arwaru. Gũkũ nĩ thibitarĩ nĩkĩo ndĩmwĩraga gĩkĩ nĩ kĩgongona tigai kũrũa nĩgetha mũteithĩke. Tũkoma twa kwanyu rĩ tũhorerie. Werire mũthoe twaragia tũtukanĩtie rĩu nĩ ndekirwo deliverance no ndikĩũĩ harĩa nginyĩte tondũ no nyende gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no ndingĩenda gũthiĩ itarĩ sure kana ũrĩa ngũthiĩ gwĩka nĩ ũgũsucceed. Rĩu hau nĩgetha to know the next step to take, what do I do? The other question, witũ he mango makwa mamwe manjĩtaga master na guka etagwo master. Rĩu ndiũĩ master yamaanishaga atĩa, in what sense? Master nĩ mũthamaki. Wanyita, master is like a king. Is an operator. Nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ. Rĩu nawe rĩ kĩgongona kĩu kĩarĩ na guka wanyu rĩ kĩu nĩkĩo ũkoragwo nakĩo na nĩkĩo tũrũaga nakĩo na nĩkĩo wonire nĩ warehire kĩrĩa warehire na mũthĩgi ũrĩa mahũthagĩra na process yaku nĩ ĩthiĩte na mbere. Kĩrĩa itamenyaga nĩkĩ gĩa gũtũmire gũke ũikarage gũkũ ndimenyaga nĩkĩ. He maũndũ mabuaga ũkora o handũ hothe ingĩthiĩ rĩ like for example no hena example ĩmwe rĩrĩa ndarĩ Pokot rĩ kũu ndarutaga wĩra ndahetwo njitithie nyendie watermelons mathĩ nĩ mathiĩte kũu mbere rĩu he atumia terĩ mokĩte a Pokot kĩanjĩria kopi merikabucu okay my mom etagwo Merika Rulu no nĩ Pokot matianyitaga rĩtwa wega ngĩrigwo aya nĩ arĩkũ maranjũria ũguo ndimoĩ no nĩ manyona afu thiĩte na mbere na kwendia rĩ hagĩũka ng'ombe yũkĩte na kũrĩa ndĩrendia melon ndamĩrora ũguo ndiũ nĩkĩ kĩanyitire ng'ombe yarũgire ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ĩrangĩte atumia acio rĩu tũndũ ta tũu rĩmwe tũngiaga warora ng'ombe ũguo ĩkĩgarũrũka ĩgĩkora atumia rĩu ũrenda kũnjĩra mũndũ ta ũrĩa nũ nĩ master nĩ master arani ndio korora kĩndũ ũguo maisha maku magacenjia ranyita rĩu no nginya ũcio nĩ roho tũngĩthiĩ na rĩu roho tũgũthiĩ na mbere na kũbunja nginya ũthire ndũkamake ũrĩ mũtaratara-inĩ no ũngĩ njeria haha rehe ũkaha kwenda kũria ta rĩu niĩ kũrĩa ndathire ngĩkombora rĩ niĩ ndioĩ nĩkuo ndaciarĩirwo to mami aumire hau agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda Kanunga. Yani kũrĩa worire kwa mũthuri waku ũgĩthiĩ ũgĩkombora ngĩkora nĩho ndaciarĩirwo ũgĩkora nĩho waciarĩirwo ngwĩrire maitũguo arĩ kĩ arĩ kĩ arĩ mũrogi ũguo nĩ ũrogi wa maitũguo wa kũguciria ũgĩgũcokia gĩtina-inĩ gĩaku. Haya ngĩcoka rĩu ndotaga na Kanunga rĩu Kanunga rĩ kũmenete atĩa tondũ ndĩona ndĩ itũra rĩa Kanunga. Kanunga tũgaretwo Kanunga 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 tũgaretwo Kanunga Kanunga no rĩ nunge wega kana ũru rĩu rĩnungaga ũru tondũ hau ũikaraga rĩ ũcarie Ngai agũteithia ũthame ũthiĩ itũra rĩngĩ nĩgetha wĩtigithũkanie na kĩhumo tondũ kĩu nĩ kĩhumo gĩa kũgucirie kana warĩrie kĩhumo kĩu ũkĩgarũre
Yes, dinabere. Ni ngoragia atiriri. Last year, okay, hĩndĩ my cũcũ itũ nĩ anyendete mũno. No rĩrĩa ndokire ngĩhonoka na ngĩtuĩka nĩ ndamũrwo. Ndatuĩka pastor. Tukimenana mũno na tũgĩtuĩka thũ nene mũno. Ni tondũ wathama mũciĩ wake. Nginya kũndũ ndakarire ta mĩaka 3 itarĩ ndainũka gwitũ gĩcagi. No rĩu last year nĩ ndatũmĩtwo 2021 na ngĩrothiĩ ngamomore magongona ma gwitũ. Na nĩ ndathire na ngĩmomora. Woke mamora. Ngĩrothiĩ ngamomore. Ũcio wĩtagwo gũrũki. Alafu last year nĩ nderirwo ngere cũcũ itũ andekererie nigetha ngatungate. Ũgĩthiĩ wĩika. Ngĩthiĩ ndĩ wika. Ũcio wĩtagwo gũrũki. Number 2. Kĩgongona kĩu. No thutha ũcio nĩ ndonire atĩ anjĩtia thimũ yake na ngĩona nĩ ndaruta sim card yakwa. Koguo agĩtigwo na thimũ na ningĩtigwo na sim card. Ũthi rĩa mbere wonire ũgĩka atĩa? Wĩkĩre wathire gwĩka we, nĩkĩ wathire gwĩka we ika? Kũruta igongona. Ndũngĩbunja kĩgongona we wĩ part wakĩo. Ndũngĩbunja. Kũrĩa andũ twathiĩte nao. Andũ a mũthemba ũrĩkũ? Ahunjia. Ahunjia. Ũguo nĩguo ũngĩatwĩra. We wauga atĩ nĩwe wathire we ika. Aca twathire na ahunjia. Rĩu nĩ wabatiĩ kwamba kũmenya kana ahunjia acio marĩ athĩnjĩri kana marĩ ahunjia kawaida. Marĩ athĩnjĩri. Thank you. Nĩgĩakĩhingire. Thank you. Nĩ ũguo? Niĩ kĩũria ndĩrenda kũria. Niĩ baba witũ ndiakorire mami wao. Na mami wao tũiguaga arĩ Mũmaathai. Ona ndĩ mũnini niĩ ndiamonire. Na nĩ atũrerire na tũgĩkũra arĩ wa atumia erĩ. Tũtiũĩ kana nĩ agũrĩte mami wao so nyina wao tũtiũĩ kana nĩ amũgũrĩte. Rĩu kũu tuonaga maũndũ moru na tũiguaga arĩ Mũmaathai. Yes. Nĩ wakaga mũno nĩ kũrehe topic ĩyo. Topic ya ngũrano. Nanyita tondũ inyingĩ hande ona nĩ tũng'ei mwĩtagwo tũng'ei aya rĩu akaro. Nanyita nĩ andũ mena ciana cireka atĩa cigũrĩtwo. Rĩu tau for example tuge hũthĩre Karo nĩ ndakũhikia turatũraga na Selina na ũratũraga na Kariũki nĩ twacoka twacamania nĩ wahikĩtio nĩ Kariũki na hii Kariũki nĩ ahandĩte ithĩgĩ kana hii nĩ arutĩte harika na na mwatĩ na kĩhembe. Nanyita ũguo bado kun already kwakorwo harika nĩ yarĩ ndute na mwatĩ wĩ mũhiku wĩ kũu. Nanyita na ndumĩte kũu na nĩ rĩu niĩ njoke na ũhonokio. We ũke na ũhonokio waku. Jesu nĩ akũrire nĩ atũkũrire na nĩ no ũhonokio wakwa Jesu nĩ atũkũrire. Tũcoke rĩu tũrute tũthiĩ kanitha-inĩ. Kũrĩa niĩ nĩ ndahikanĩtie na we kũrĩa nĩ wahikĩte. Twatuĩka njangiri igĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba. Tũraoperate na magongona ma kwene. Magongona marĩa wahikĩte kũrĩmo na magongona kũrĩa ndathiĩte kũrĩmo. Rĩu mũciĩ witũ kĩrĩa tũciaraga tũkwanja gũciara twana cionje. Number 1, ciana cionje kana autism kana mwana wa ũkũgũrũka kana mwana ũtakũraga. Yani gũkuruma nĩ gũteki mĩeri mĩingĩ mũno gĩgakuruma kana ona kwaria. Mwana wĩna wathe. Nawe rĩ niĩ na Karo tũkũnyitwo nĩ mĩrimũ chronic, sukari, TB, pressure, mĩrimũ not understanding, kĩmũrimũ not understanding. Tondũ athiĩ thibitarĩ ũmũthĩ egũthimwo yoneke pressure. Aikaikaranga agĩthimwo ĩgakorwo ĩ sukari ĩgakorwo ĩ pressure. Tondũ harĩ kĩndũ kĩrathama kuma pati ĩno gĩgacenjia rangi tondũ nĩ kĩgongona kĩraria. Nĩcio twĩtaga altars that speak. Rĩu wagĩkorwo warĩ mũhiku ta he kĩmũndũ kĩngĩ kĩrenda gwĩka ũhiki ũguo gĩtagwo atĩa? Mbũrũ. Mwĩre mbũrũ atigie ũgũrũki.
na maundu macio arenda gwika guku matigwikirwo athie agekere na kuu ahingie mitaratara muhiki uyu arathi kuhikia ni mundu uriteirwo mburi ni mundu muracirie nie ndikunyitirira ndikurugamira kirumi no anyita ndingirugamira kirumi na njigwe hari ari we mburu guku ndano komuthi mumwire uguo hau ndingirugamira tondu aragura muhiki muracirie yes ni free ni matiganire na athi aengage athuri muherega wakwa muhiki uriku nigetha morage kihiko kiriku aheo kihiko kieru otherwise no kurwara mburu ndakunina miaka mingi ari sawa tondu kuria muherega uria ni ukwaje kurwa na muherega uyu na ni magongo na marwaga kana kana mariciara magaciara kana koje ati kumurathira ndiramurathira tondu uguo niguo thiaga yeni moya irio iria ekuruta cithie kuria cicokio morage ki uthoni ucio kwe nigetha tuike free no nginya karo waiko ni wari kimundu na nikiarutite kanyamu no ko nikiakinyithitie maguru kwanyu urage kaundu kau no wa muheaga thikiriria no niwe waneanaga kuria muhiriga-ini matiwe niwe wa muheaga no niwe ni acinyitire na moko akicineana cikiamukirwo kuma moko-ini make tondu ti kuma moko-ini maku nanyita we niwe wa muheaga tondu ungihe mbeca ni ciatuika ciakwa ni kumukombithia mukombithagia ni kumuhe uguo ni ciake unona wirite na indo ciaku wirite na indo ciaku we umejikura na vitu zako ni pesa ciaku cikuriaga tondu wa wendo tondu ekaga uguo ni undu wa rumena tondari na nwendaga kugacirithia kihiko giaku kirugame nanyita riu in the process ya kugacirithia kihiko giaku kirugame ri ugakora ni wewe yohire na mukanda riu mundu acaragia athuri a muhiriga wa kwanyu tariu baba wanyu muoyo ete muhiriga wa kwanyu mathi marie na muhiriga wa kwao nanyita indo icio ona korwo ciari ciaku muoya indo icio na mburi ya kuraga kihiko kiu mutware kuria mukiurage niguo kagia muthuri athaci urienda gone kimundu kendo ni kimundu mukenda na kimundu acoka akiandikira message okira ni undu ucio ndirenda iyo maneno tulimalisa no mundu ucio urauga maneno tulimalisa niwe Ngai akubangeire no ni hari ruthingo ruragiria ukinyanirie hari wagiro ni guthi ugikona muhiki ni akorega kana mundu mene akorega tigo kurega tigo guthura ni hari kahage hari ruthingo rwikiritwo na ruthingo ru ni rugiragia tondu marenda weherere destiny yaku tondu riria ndokire muturire-ini waku na tukiendana hari kaundu Ngai atunyitithanirie na kaundu kau niko Ngai endaga akurie na gakure nwanyita no riria twathire ukoithie riu ni twathie niu niguo ka message gaoka horo cio ndikwenda turarikirie horo cio ke twikiona mukaumana no wacoka ugacoka ugathie gukora mundu ucio athie kara handu keheri-ini ika akaona ka niki ndirekirie uguo kana uyu ungi nake akwa niki arekirie uguo ndoi no uyu ungi ndoi no ni hari ngoma iha gatagati ya ruta iro cio tondu hari sacrifice ige ruracio kana mbeca o ciothe cirutagwo cia ruracio-ini it is a sacrifice ni uguri ni thuguri ya kiroho na ya kimwiri spiritually attached tondu hari miario yaririo andu acio ni manyuire njohi ni mwarutire soda na mashuka ni mwarutire nditugo gutire kundu gutarutagwo soda ikuria kwa honoki ni soda no umegarure thini wa kiroho ikoragwo iri njohi ukiugire ni tatirutire kendo tatiruta acha wako no wetirio soda no kiruta yo ni njohi warutire you are bound we munyite ni kou no nyita tu utangimomora uguturira thirikari-ini yaku ona ciana ciaku tariu cigitwa kugurwo
icio nä irio kä korwo ciarä cingä twa kå gå rwo å cio nä wongeria rå racio tiwe no nginya må gaikara gä karo kä mwe nake å rä a å ronire Wambui na nyina kamwethe gaikarä te harä a kando gagä twä rorera tå kä rä indo ikarire handå harä kå karutä te ngå rå gakaruta ngå rå ndagä ka må thia rä niä nä ni the biological father wathani agocwo kamwakua ngoro guo niki yesa Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩra kũria kĩrĩa tofauti nĩguo na ndeithie rĩngĩ atungatĩri me gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ministry ĩrĩa niĩ ndĩratungataga nayo ndatungatire nayo mĩaka 16 na baba ũcio nĩ anyendete mũno etagwo Apostle Samuel nĩ anyendete mũno na ndorio tondũ he andũ ugire kũhithũrĩrio hitho na kwĩrwo tũmaũndũ ta twĩ ngoro-inĩ ya mũciari niĩ nĩ ndarĩ mwana wake wa mbere ministry-inĩ nĩ anyumbũragĩra maũndũ maingĩ mũno maingĩ na ũrĩa angĩenda na mũthenya ũmwe akĩndwara handũ agĩkombora rumu tũkĩrara rumu ya itanda igĩrĩ nake mũthuri mũkũrũ tondũ nĩ mũthuri wa 93 years old na niĩ ndĩ 50s na rĩrĩa twaririe nake maũndũ marĩa twaririe mũno makĩria twarĩkia kuma nĩguo ndathĩnire mũno rĩrĩa waumire kĩgongona-inĩ kĩu ngĩthĩna mũno ngari ciakwa igĩthira ngĩremwo nĩ gwĩkĩra famĩlĩ yakwa maũndũ mbeca ciakwa igĩthira akaunti-inĩ tondũ twĩ rumu-inĩ ĩyo rĩ he kĩũria njũririe akĩnjũria atĩrĩrĩ Sami nona ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ kĩa goro kũngĩra ngĩmwĩra baba ũkwenda kĩratũ rũciũ nĩngakũgũrĩra acoka akĩnjũria wĩna mbeca cigana akaunti-inĩ yaku ngĩmwĩra ndĩ na 1.8 akĩnjĩra thiĩ akaunti-inĩ yakwa rute ciringi 7,000 na ndĩmũgũrĩre kĩratũ ngĩthiĩ ngĩwithdraw 1,000 the following day tondũ ndakĩna ATM ngĩmũne na ngĩmũgũrĩra kĩratũ mĩeri 3 ĩgĩthira Apostle niĩ akaunti ciakwa ciothe ciarĩ dormant ngĩanjia gwĩka accident na ngari nĩwe nĩkĩ gĩatũmire agũtware rumu mũkomanie nake ũkome hau nake akome haha nĩ spirit yake endaga enyitane na yaku nĩgetha akuone agwĩke scan tondũ nĩ eharĩirie gũkũnina kĩũria kĩu akũririe nĩ ũkuona nĩ wĩkĩrĩte kĩratũ kĩa goro ndwagĩte hakiri mbere-inĩ ĩyo ũgũrĩre mũciari waku kĩratũ nĩkĩo nĩ gũcomplain complain wĩna kĩratũ kĩa goro no ngari ĩrĩa ĩtũmaga ũgĩe mbeca icio citũmĩte ũgũre kĩratũ nĩ ngari yakwa nĩ mũgũnda wakwa ũrĩmaga ũgatonga ũkangĩra rĩu agwĩkaga gĩtagwo spiritual interrogation akĩmenya nginya ũtonga waku harĩa ũkinyĩte agĩgwĩtia kĩgongona kĩa namba 7 we nawe no ũrimũ waku rĩ ũkĩmũhingĩria kĩgongona kĩa namba 7 wĩtagwo 7 mũru agĩkũnina na o hĩndĩ ĩyo tauma rumu-inĩ ĩyo nĩanjĩtirie magũrũ mana ma ngari yake ngĩmwĩkĩrĩra magũrũ ma 40 ngĩgũra magũrũ na ngĩtwara ngaraci ngari yake akĩnengera cabi ngĩtiga yakwa ngĩthiĩ ngĩmwĩkĩrĩra magũrũ merũ in fact ĩkĩra magũrũ twarĩ na mũtumia wakwa ngari ciakwa ndathiaga ikehuhũra magũrũ igatũrĩka nĩ igongona mũthuri ũcio akũrutĩire ũtukũ ũcio mũrĩ toro we ndakomire araire agĩkũrutĩra igongona rĩa gũkũharagania tondũ nĩ tondũ niĩ ingĩkũhe responsibility no ndikũrekereirie no nyita ndikũhete wĩra no inside my heart ndikũrekereirie rĩu ingĩona nĩ wanjia gũthiĩ na nĩngũkamate nĩkĩo kwĩragwo andũ a Ngai mũndũ wothe we mũitĩrĩrie maguta mwamũre na wamũri wa Jeremia 1:4 nĩ andũ ũgwati mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku andũ acio nĩ gũciarwo maciarwo mahiana ũguo ona atangĩhonoka akoragwo agĩperform ona atangĩhonoka no ekaga maũndũ no akũhoere ona atarĩ mũhonoku no akũigĩrĩre guoko ona atarĩ mũhonoku ti andũ othe makoragwo marĩ a Jeremia 1:4
ni andu specific makoragwo maciarĩtwo mahiana ũguo na andũ acio nĩ moĩ gũkũnengereria na gũgũtunya ũngĩneneha mũno ũthiĩ mũno nĩ agũtunyaga rĩu mendaga gũikara makĩhenagĩrĩrio nĩwanyita na rĩrĩa mũgatua kumana nao ndũkaume na bunjo ndũkaume na marakara rĩu ũrĩa mũndũ ahiũragia ngoci akauma ũguo agathiĩ ndũkanacomoke ũguo thaka na hakiri ciake kahora nigetha mutigane nginya akarekereria kiugo nĩ ndakũrathima thiĩ na wega ũguo ndangĩhota kugũkwo tigana yamba hujia kũigĩrĩrwo moko ũcio na ingĩ nĩo makoragwo rĩu maingĩra nĩho makoragwo mariagwo na kĩmaũndũ macio mothe tondũ nĩ andũ a gũciarwo na ũndũ ũcio nĩ andũ mahotaga kuma gũkũ no aume no tũkorwo tũrũgamĩte na haha no ndirĩ haha ndĩ moro nĩwanyita na wewe ũrĩkwo no mũndũ haha aikarĩte haha no nĩ athire arĩ moro nakuo kwĩ maũndũ arahingia kũu na ngĩ ũgacoka ũkaigua nĩ acoka kũndũ kũrĩkũ nĩ acoka kũndũ gũkũ mũndũ ũcio ndakoragwo arĩ mũndũ mwega harĩ mũtũrĩre waku nĩmũranyita tondũ nĩ arĩ cabi nene mũno ya mũtũrĩre waku ya kũhinga kana kũhingũra na rĩu nĩguo ndeithĩke na tũteithie atungatĩri me gũkũ matangĩhota kũũria kĩũria ta kĩu rĩ tondũ niĩ tani nĩ nyendete Ngai na nĩ nyendete gũtungata na no nyende gũtonga na ndware ngari yakwa rĩngĩ ingĩka atĩa gũtonga nĩ ũgũtonga tete ndũgũtonga amen kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũrenge rũrĩra rwa mũthuri ũcio nĩ indo ciake agĩrire tondũ kĩgongona gĩake rĩ ngumbo rĩrĩa ũmũthĩ rĩ gĩtiarĩ kĩa Ngai ndarĩ mũhoi Ngai arĩ mũndũ wetagwo Joas arĩ mũndũ wetagwo atĩa nowe woĩ kĩgongona kĩu kĩa Baali ti kĩa Ngai no nginya athuri a kanitha moĩ kĩgongona nĩ kĩa kĩ nĩ kĩa Ngai nĩkĩo athuri a kanitha mokire makĩra Joas nĩ tũramenya nĩ mũrũguo ũthũkĩtie kĩgongona kĩrĩkũ nĩwanyita na kĩamũcokeire atĩa wagĩkorwo Baali nĩ Ngai rĩ nĩ ekwĩrũĩrĩra ũguo nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ haha hatikoragwo Ngai ũngĩona ũyũ wa momora nĩwe wĩna Ngai rĩu rĩ mahĩtia marĩa wekire manene rĩ nĩ kũrikĩra warikĩrire mũno ũkĩnja kũhũra mũthe ũkĩrikĩra mũno ũkiuma limitation-inĩ harĩa ahagĩkĩte ayangĩ nĩwanyita ũgĩtonya Ngai-inĩ mũno ũkiuma kĩgongona-inĩ gĩake nĩkĩo okire gũkũria ciũria wĩna mbeca cigana nĩgetha indo ciake ũcokie tondũ rĩu nĩwauma nduka-inĩ yake wathiĩ gũthondeka nduka yaku na tũngĩthiĩ gũkoma kũu twakomire ndiakoretwo angũrĩra thuti na shati gĩtũmi gĩa gũkũgũrĩra nguo rĩ ngũhumbe thaa ici rĩ nĩgetha mũtonyane nĩwanyita kĩrĩa acaririe mũno mũno in the spiritual world nĩ mũtonyane tondũ nĩ maumanĩtwo nĩwanyite we mũhoi wa kĩrĩa ahoyaga rĩ nĩ wakũrũkĩte kuo warĩ nja warutagĩra mĩtugo yaku ya wana na ũrimũ nja ndũratũ the line nĩwanyita ndũraikara kĩgongona-inĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩwaumire na ũjuanju waku na ũgĩka atĩa rĩu nĩ ararĩ mũgũkũnyita in the spirit nĩwanyita na ingĩkwaga in the spirit gũkũgucia tarĩu akũgucirie akũrehe nyũmba mũikare handũ nĩgetha roho waku na wake ũnyitane agĩkũhumba nguo nĩgetha roho ũcio ũgacĩrĩke kũhumba nguo ũngĩhumbwo nguo nĩ kwĩragwo atĩa Bibilia-inĩ mũndũ ahumbagwo nguo agekwo atĩa mũndũ gwĩtwo Aaron akĩhumbwo nguo rĩ nĩ mĩario ĩrĩkũ yaririo Akorino in the house thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari Harũni aharũkio nguo rĩ yaharũkirio na roho nĩwanyita yeah, it is a spiritual transfer rĩu nguo ĩyo ambĩte kũmĩarĩria tondũ nĩ arakwaga in the spirit nĩgetha ahote gũkwataki no nginya akuone thĩinĩ wa kĩroho nĩgetha ahote kwataki roho waku rĩu ekire maũndũ marĩa mothe possible na agĩkwĩra ũrute igongona rĩa namba 7 nĩgetha gũkũnyite rĩu hau nĩho warĩrĩire ithano rĩa kanua rĩa mũtwe nĩwanyita
no indo ni gucoka ungimoma ndenda indo icoke iranda dindo ni gucoka te kumaka amen ndukata ya Ngai uri ugutiga turi na ndijigwa uru ngikwira oguo ni uremi atheka tu nijui wari level imwe iguru muno no iguaga uriirwo muno very true anyita no keririria gucoka hau ndugucokaga na ihenya uguthie due process ya Ngai tondu hari andu atwarirwo na process ya Ngai ni kurugio warugirwo tondu wonekete wi mwana muge ungitigirwo kigongona ni muthuri uyu giki akoragwo nakio no endaga gugutigira no akena gitoi agikuringira ithano riu wetikire tondu ndwathiete through due process ya Ngai utongo ucio wothe ndwari wa Ngai ngari icio itiari cia Ngai no thiini waku ni uri utonga nwanyita ungiwenjera na wetikire tu unyihe pio uthie due process Ngai ni ekohasten ni egutuma process iyo ithi na ihenya I'm very ready yeah very ready unyihe pio na ndukahitanie na kigongona ona ha ndukarwe na kigongona ndukahitanie nakio ugitwarane kahora ikundo iria wohetwo ni guthie igikunduragwo tau he kimwe njugi gira kundukire handu hana amen niguo ni mwarathimo kwisi yogo niguo Ngai ekwendaga njeke Grace akona swali pale nani Grace Salamoi ni Salamoi kana ni Salamoi ma si maloi ero riu ri ndina kiuria mundu no arute igongona uria ritagiriire kwendaga kumenya uria tungitaithika ta family yakwa ndiui no mamire baba ndaracĩirie mami indo ciothe no nĩ ugaga ona baba nĩ ugaga nĩ athiĩte baba arutaga wĩra haha rerwi okaga rĩngĩ rĩmwe thutha wa mĩaka 3 koguo rĩrĩa ithuĩ twagimara rĩ guka nĩ atũraga arakarĩte akĩũragia torĩa mũthia rĩrĩa monanire na baba ati amwĩrire nĩ sawa nĩ ndathiĩ kũgĩra mbũri kamba-inĩ many years later guka nĩ arwara aikaraga Njoro agĩthama agĩũka haha Maraigushu harĩa rĩu niĩ ndamenya guka wega guka akiraga koiga mbũri itirĩ cioima ikamba nĩ hakinyire handũ rĩu ithuĩ nĩ twagimara niĩ rĩu hakwa rĩu ndamenya nĩ kũracagio ũrĩa kũracagio nakĩ tona nĩ ndagĩtie process ya kũracĩrio gũgĩkinya brother ciakwa tũkĩaria ta family makigo mũndũ karĩa na kĩndũ kĩrĩa nakĩo rĩ nĩ tũi tũkone guka to guka nĩ ahatĩrĩirio nĩ mũrimũ arwarire magũrũ arĩ mũkũrũ mariko maya arĩre magũrũ makaimba ndangĩumire harĩa arĩ nĩ twagĩtwarire indo na baba ndokire no twaneire mũhĩrĩga wa guka he brother yake arĩho nĩo moire indo iria baba wanyu arigire guka nĩkĩ no ũremi baba nĩ mũremi ona maũndũ ma mũciĩ ũcio metwo we ona matarĩu mathiko ma guka nĩwe wakuire mbere and then cũcũ acũthagĩria rũgiri-inĩ ũguo ta neighbor tita wa kũu rĩu thĩna witũ niĩ nyonaga rĩu kuma wauga twĩyethe nĩ ndĩyethete na nĩ ndĩrona thĩna witũ ta waumire indo icio twatwarĩire mũhĩrĩga ĩni tondũ mũtie da participatory rĩu kĩhiko gwitũ nĩ ta mũrĩ ti ta mũrĩ no twĩtwo baba wanyu rĩu no twĩtwo baba wanyu he mwana mũtuĩte baba wanyu meho arĩa mamũciarĩ baba wanyu e muoyo rĩu baba nake aingĩrirwo nĩ kĩũndũ ona iruga rĩngĩthio rĩu augire we ndangĩũka rĩu kũu kũrĩa nĩ ta matiganire to baba na gũkũ na mami na gũkũ baba no ngĩthiĩ mũne kĩndũ augaga njigua ndĩraigua kwĩna iruga rĩna kũu na ndingĩtwo kuma rĩrĩa twatwarire indo irĩkũ indo icio nginya brother ciakwa niĩ ndĩ kũraihu mũno ndĩ namba 8 no ũrĩa mũkũrũ muciĩ nĩ ta harĩ kana hatirĩ ona ciana ciao ciahika na ciahikania ithuĩ ta twĩtata ona gũtirĩ ũiguanaga na ũrĩa ũngĩ na tũrĩ 12
minus omwe gutiri ungeigua ri onge no nyona indo icio ni tacio cia turi kiho kiria wina kio kinene ni ati baba wanyu ari o muoyo na bado ni manga korwo ni mukuo ri mungioya mwana wetwitwo ritwa riake athie atware indo no right now mutingeteitheka muno I know no turirie kiria twenjere twamba tumathekerera makiria mundu ekagate hau kia ukabine na gia ugikoyo-ini tondu murimo ucio guka akuire ri aithire maguru na umite o ukabine etagwo Kamodia no ari na ukabi muingi riu murimo ucio arwarire ri last born witu ena kiundu kiu aya angi uguo githia gitiganirwo uguo riu utangithi waririe muthee waku etikire gwika maundu macio umwethere indo icio eke maundu macio baba kioho gigutura kiriho augaga we ni arikanirie na Kamodia nigugaga ena karungathio keho sorry kutumira kiugo kiu no wega riu kiria wikite riu ri wikioho-ini utakihota kwiruta riu no witeteire na wirwirire na magongona kuri muthinjiri Ngai. Thank you. Yeah. At the same time twatwara indo icio guka githe ndakiriho he karata twarakiirwo kuma riu na githomo kiria thomete guku tondu guka riu akiuga ni aturathima ni mwakirehe indo ciana cia Wanjiku rathimeire one of my brother actually niwe wa gatatu na ithwe yange tutiriho no ni ciugo riu mami atwiraga ti guka riu amwitaga baba araugire ndegaira Kariuki riu ona nie ndaracia no mutwara cithu tutiendaga kumenya indo cigukigayo atia ndirokire kumenya way later nie ndigitio kaundu tu kanini twaracia citiraraga cineo muru wa maitu ucio no horo ucio umaga nau na mami ate guka ni arathimeire muru wa maitu indo ciitu ucio no watigirwo mandate no ina baton ya mucie nikio turacagia kaneo no nginya no ngicioya tariu gwitu ri ni ya gwaito muthee waku atakiriho we muthee waku atakiriho yes dariho no nie thiini wa muhiriga gitu ri twandura nirio the main tauria maina wa Kamunya mokite kuraciria baba wao mokire kuracia kuri nie no anyita na kungigia na iruga ori othe mucie no nginya nie consulto na ndina bakenda na kuthutha ruo rwa rwiriri baba muoyo ati na thina ruo rwaku roka nduramenya uri urauga tondu eretwo Kariuki we watigirwo kirathimo ni guka Kariuki ari hari guka Kariuki henganga hebo ari ni wa mwena wa baba niwe mwana ki uria mukuru kwa baba wanyu kana tiguo ndio twerie ni ukora niwe mukuru ugo cio mukuru niwe murathimire muthegi wa muhiriga wao nikio acokirie muthegi kwao ucio riu niwe wina muthegi wa wathani kwanyu koneanago ni guka no guka no twaririe ate horo wa wogo is that a generational transfer of a sin or a blessing kogo ri guka ale akioba no kwa Bethel Clouds TV, empowering lives.